thini wa studio B kuria Muchoki na Wanja mehaririirie nigetha matunengererie ndereti ya mwanya ya horaniri agituro kia ubunge kuria mwena wa mbere ya rugongo na gikorwo mundu gwitwo Muchoki na Wanja ni muranyamukira imwe kwa imwe mwarore kuri inywe. Tugucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya ya Kĩrĩrĩmbĩ muthenya ũyũ wa kiumia na Kĩrĩrĩmbĩ muthenya wa ũmũthĩ tugitwarĩte kũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kana Mbeere ya Rugongo. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ twĩna mweke wa gũkorwo na arĩa othe marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Othe nĩ tũmahete mweke wa gũkorwo magĩkinyia gũkũ, amwe marĩ njĩra nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia arĩa megũkorwo makinyĩte tũkĩanjĩrĩria. Othe nĩ megũkorwo na mweke wa kwĩyaria, othe matarĩrie maũndũ marĩa megwĩkĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North. O nawe ũrĩ hau mũciĩ no ũnyite itemi kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288 na nĩtũgũkorwo tũkĩrongoreria imwe cia ciũria icio. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Muchoki na Vatie Nganja muthikĩrĩria gĩkĩ nĩ kĩvoĩ kĩa mwanya makĩria Kameme kawe Moro FM tukigwatanira ava ni turakuretera wega ang'ethaniri aya onthe kuria Mbeere North matigarĩtie tu mĩthenya mĩnini makorwe magĩcagũra nũrĩkũ ũgũkorwa agĩtuĩka mũmbunge wao. Na nĩkĩo kĩvoĩ kĩa ũmũthĩ turakorwo tũgĩkũretera o wega makĩria na wamũvũranĩri wĩava kwĩna mawatho marĩa tũgũkorwa tũgĩtũmĩra na no tũrie mũvũranĩri wa wonthe akorwo akĩrũmĩrĩra mawatho mama. Gatagatĩ ka mawatho mama nĩ atĩ wa mundu nugukorwa akiva ndagika ciake ciri kuvota gukorwa akiaririria undu uria kana gucokia kiuria giake. Guti mundu mwitikirie kuvura ruvi, kugiriria, kunegena kana kuregana na njira ironania thagathaga woni wa mundu uria wingi. Na wa mundu wa wonthe tukirikiriria nugukorwa ina ndagika imwe na nuthu gukorwa akiaririria mwingi wa gicigo mbunge kia Mbeere North. Wana aria mekinyitie guko maitangeni eto wanao ni maraurio makorwo makirumira watho uyu. Watho ucio ni gukorwo makirite matakuvura ruvi, matakwaria wana kana matakugeria kwaraniria na vuraniri aria twinao muthenya wa umuthi nginyigiriria magakorwo makivewa rutha niyo magakorwo magitikirika gukorwa makiaria. Rito riakwa ni Wanja Wanjiru. Arĩa makinyĩte tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ndagĩka cigana na kuma rĩu no reke twambe tũkũmenyithanie nao. Na mbere ya tũkũmenyithĩtie marĩtwa nĩ atĩ ũrĩa ũkuona marũgamĩte o harĩa mũhũranĩri arĩ niwe wecagũrĩra gũkorwo arũgamĩte harĩa arĩ. Rĩrĩa maingĩrire nĩ tũmerire moe tũbandĩko twa harĩa o mũhũranĩri ekũrũgama, koguo harĩa mũhũranĩri arũgamĩte niwe wethurĩra gũkorwo arũgamĩte hau. Tũkũmenyithanie nao mbere ya twanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wanjĩrĩrie mwena wakwa wa ũmotho twĩna Ruben Mũrĩithi akĩhũranĩra gĩcigo kĩu kana gĩturwa kĩu na kĩama kĩa Alliance for Real Change. Ũrĩa mariganĩtie nake nĩ Lawrence Ireri nake akĩhũranĩra na kĩama gĩa Safina kana Safina Party. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daniel Ireri Ngai wa Kenya Moja Movement. Na ũcio ũngĩ nĩ Reverend Simon Waiharo nake akĩhũranĩra gĩturwa kĩu na mũndũ ũgwĩtwo Albert Mũrĩmi na kĩama kĩa National Vision Party. Kũrĩ angĩ megũkorwo magĩkinyia na othe nĩ tũramahete mweke wa gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtanya othe nĩ megũkorwo magĩkinyia no na arĩa mekwaga gwĩkinyia ndereti ĩno no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwa tũgĩkũmenyithia arĩa magũkorwa makinyitanĩra natwe na arĩa magũkorwa makĩremwo gwĩkinyia thari ringi tukuthiĩ na mbere na gũkorwa tũgĩkũmenyithia. Na kabindari gaka nĩ wega tũkorwo tũkĩgwatanĩra wega na avuranĩri etu arĩa tayari mekinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maranĩrie na mũingĩ wa kaunti ya Embu na mũkenya wa wonthe nginyagia mwĩkari wa kũrĩa Mbeere North ũrĩa mwetererete na gĩkĩro kĩnene makĩria. Na rĩu no ngorwo ngĩosa akanya gaka gũkorwo ngĩva ageni etu arĩa maukĩte gũkorwo makiumagarukia avuranĩrie ya mũthenya wa ũmũthĩ kanya ga gũkorwo makĩmavura ruvi nĩgetha tũkorwe tũkĩambĩrĩria. Thank you muno na rĩu tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North. Twanjĩrĩrie na ndereti ĩrĩa twĩnayo kana ciũria iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Twanjĩrĩrie nawe mũndũ ũgwĩtwo Ruben. Yes. Kambĩini igĩthiĩ na mbere kũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kana Mbeere ya Rugongo. Ũteti ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo ũkoretwo ũkĩoneka ta ũrĩ ũteti wa kĩbũrũri. Ti kaingĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahutĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North maragwetwo.
kaige turona campaign ile cia atongoria a kibũrũri muno makiria munini wa president uria rukuo ihinda riri Professor Kithure Kindiki na munini wa president uria wariho hau kabere Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Campaign icio cia kibũrũri githii na mbere undu ucio uratuma uigua atia uri ta mundu urahuranira gituro kiu kia ubunge riria na gicunje kinene maundu maria mahutĩtie muikari wa Mbeere North matararĩrĩrio. Okay, nie kambuge thiini wa campaign ino cia Mbeere North irathi na mbere uguo andu macite kigimwena kia thirikari na mwena wa mungethaniro ni marariganirwa ni mabatara maria twi wananchi ma kawaida tubati gukorwa tukikurirua ni tondu for example thairia mundu aca kuga ati ciang'ania ati mwega ariganirwa ya kwamba gukute gwake ndeci mathina maria maratuthumbura. For example no ambuge ni tuthumbura ni mai ni barabara no thairia mundu mugeni aca arika kuga turenda ciang'ania ucio ragwa turenda wana andu mwisi wega riu twi wenyenji ni turavuta kwerewa na nikio githumi thiini wa Mbeere North kurugamite andu kadhaa ni tondu twi ni twisi kipapirite utongoria wa mundu ni turamenya utongoria wa Mheshimiwa Newton Karis tukerewa utongoria wa Mheshimiwa Muthende tukerewa Wambui tukerewa atongoria ayo ni tumesi thairia mutongoria wa bururi arauka nurariganirwa atiri nurariganirwa guturia tu wananchi ekari ariganwa guturia atiriri na nindukira muthinia mwina barabara mwina ndawa mwina mai ndarenda kurio uguo arauga atiriri ukatu uka muthurire ciang'ania mwena uyu wingi mungethanirwa aca murauga atiriri anganika waya ni ngita mwariganirwa atiriri ukiugaga ni kawaya mundu uyu ndu mwisi atutongoretie miaka 12 ndwisi thina ciake vau nivo barathoma ekari ma Mbeere North makora me arakaru na riu niro tugite atiriri nie Ruben ni ngurugama ni tondu ni nie nderewa mathina maria mekuria na kinyenye kiama giakwa matira usika muno ni tondu matisi thina cia Mbeere North makimbira nie ni kinyie ndariria andu mathina na ni ketha ni mekumbigua instead yao mauke uguri tugiuka kwiwe kamusikiri na wita muvuraniri mundu mingiuga ni mbethe makiria tukiroria uvoro wigie siasa ira thina mbere gukorwo igitwarithwa na mbere na atongoria nene gukorwa makiaria miario mingi makiria mwingi wa Mbeere North no regwe niyo maraikia kura kana kithurano giki tugikirite mbisa ingi ngurani makiria ti mwingi wa Mbeere North no atinita siasa cia kuverithania na nuri kurauga kuria Mbeere North gatigateka raisi na uria wiriga gukorwa akivagurwa gitweri Rigathi Gachagua uregwe atia wita muvuraniri ria maga kuthimana vinya kuria Mbeere North magitumagira mwananchi wa kawaida eta tu kana veso kana kirui kia mbara mwananchi wa kawaida nikio raumira ukethira matina agenda engi aria most of them kana aria engi marageria kurwira bendera yao itikaure na aria acio engi na marageria kurwira bendera yao ire yaurire icoke koguo uria raumira varia ni mwananchi wa kawaida ni urethira matina na vathi kana evinda ria kwendia sera kavinda kamena ko muno negakuga ng'ania kite ng'ania temweku na vau nivo mwananchi wa kawaida urethira itonga ikithima na vinya mwananchi wa kawaida nikio raumira koguo ni ninginda kwira mukari wa Mbeere North kana uria wikura wivara Mbeere North ni ta mufurani wa gitikia nita mfulani wa gitikia Mbeere North ni matige kuthikiriria itonga ikithima na vinya ni matige kuthikiriria kana kuthima vinya wa itonga ni magerie kuroria mwananchi arabatara ndwi after tariki 28 mwananchi arabatara kiama kana arabatara individual mwananchi arabatara maendeleo kana arabatara propaganda mwananchi arabatara kwirirwa kana arabatara gwikirwa itharite thina ria gukorwo twi siasa ri tuge promise mundu agorwo agi promise akirira mwananchi wa bara Mbeere North ni kamushikiri no mundu awigitire kana mundu awi thirikari ri abate kuga katureka wira katuraruta wira fulani katuravinga murandi fulani te ukakuga nitugeka tutivati kuga kwira nitugeka tuvati ukorwo tukana tugikirwa ruka uria wingi uragitire atiga ndabati kuga nugeka abate ukorwo agika tondu arari gitiri uria urarugama na giti kia thirikari ndabati kuga nugeka Kindiki kana deputy president ndagirwo kuga thirikari negeka
tondu agire gukorwo agika. Yes. Thank you muno. Bona ire riko maoni maku ni uteti wa muthemba uyu ungicenjio kana ugarurwo na njira iriku nigetha muikari wa Mbeere North aigwo mbere ya uteti wa kibururi na uteti wa ahoraniri angi matiganite aria marathi na mbere na kuhoro uteti gicigo-ini giki kia ubunge. Thank you Muchoki. No ndo akieva muno gukorwo ati Mbeere North ne tuitwe kivaro kia ndegwa iria nene kana big wigs thirikari na opposition guka kuruira kuo ndio mararwo oguo mwekari wa Mbeere North ni wora umira ni wore kirwa matugugu mengi na at the end of the day mwekari wa Mbeere North avota gukatua itua na njira itiagirire tondu meshiria make nima changanyirwe na matuika ndakuroria mutongoria uria wagirire woni wakwa ni ati mwekari wa Mbeere North no batie thutha wa tariki 26 tariki 27 agakira na riganirwe ni mau monthe maria tureteretwe kuma na kuunja atuetua rina wagiririku na atuetua rira rikamutethia kuma 27 28 kuthie na mbere otherwise uguo tarivo ni kumina Mbeere North twatumirwa ta battlefield kana bandu bakuruirira na at the end of the day mwekaru wa Mbeere North atigwe na kieva kinene muno na atigwe eriraga kuma 28 kuthie na mbere mwekaru wa Mbeere North na tuetua ria wagiriru. Reverend Muringi, riria ererwa mathiara korwa akiuga ni gituitwe ta kivaro kia mbara wita mutungatiri na nginyigia mundu rakorwa akimereria mata giturwa giki ava varamutiga ko ta mwekari wa Mbeere North uvorori wegi mutongoria urio gucagurwo gukorwa akiroria mwingi na mateta ma mwingi wa kuria Mbeere North ne waro undu wa mbere ni ati kindu kiria kina mutino muno na kina kieva ni ati mwekari wa Mbeere North atumitwe atonye mbarari we mwene ataice kana nacio tondu andu aria meukite kuu ni andu a TV mativitwe kuma kundu kwingi no riu marauka gutivia mwekari wa Mbeere North mundu uria ureterere guka maundu maria make mamuthinagia egwe makiaririrwa riu ndaregwe makiaririrwa kiria arona ni kwarerwa thie na guku koguo vuvare mundu uci akethirwa yani achanganyikiritwe meciria tondu ndaramenya mundu uria angevota kwa matari nuriku nikio gitumi mwekarire wa ciaca iria ikuo nduratethia mundu wa kawaida uratethia andu aria moyene maukite maria TV mekwenda kwiriviriria na riu mundu akiriviriria arairiviriria nginya akivitigia mundu uria uraterere guka gutetheka vau nivo nyita mutungatiri na uga atiriri ungeroria maundu maria marenderwa andu a Mbeere ni maundu mathatu marenderwa maveni makienderwa vinga na makienderwa thu worio tatwire kuo koguo vuvu tariki 27 mwekari wa Mbeere North moto kaigwo na aikari kana muingi wa kawaida ukiuga ati mwena muna ni mathire mamukira kindu angi makauga ni mathire mamukira kindu uhoro ucio wagarire kuhuranwo naguo na njira etari ate angikorwo wikuo tondu ni undu urauna mawatho maria mahagikitwo ni commission ya ithurano na mihaka IEBC. Thank you muno Muchoki. Kana bengethi andu a Mbeere North aria maratwirorera andu a Muminji ward Ivurori na gwetu ndawa kuria nyumite
na ugo tondu mambirire na gakoma gweta TV re ndikenuke riu nikio namba gweta especially andu gisagi gietu kiria nyumite gitagwo Gituto kana Makongoro. Kiuria kiu wauria ni kiega muno na uvoro ucio wa andu kuva mbeca kuria mbere North turawita mukunyo niguo andu marawita gukunyirwa kana kuthirwa na uvoro ucio wikuo na ka bari mbuga atiriri twa mwena wa thirikari ura kunyira andu wana acio engi acio maretu ati matirakunya nitwise micemanio yao na micemanio ya athira marera andu panga line tumuve ukithira ru uria o mareka ni atiriri mwena wa thirikari niguo ravesa na amounts nene aya ingi no marakunya no magikunya kindu kinini na ni ndirenda kwira andu ambere no thia atiriri tutigetikire kwendia future ya mbere North siringi 100 siringi 200 kana siringi 50 tondu andu acio marauka gutukunyira na gututhira tiate ni matwendete muno andu acio kama tuthuire na ngwire andu ambere North ni mwire wega twathura mundu wa mukunyo twathura mundu wa kuthirwa after 27 mundu ucio angiosa giti no anginya akathie kou erive mbeca icio aratukunyira na nie ni ngwenda kumwira ekari ya mbere North mukithurana ri mutikathure mundu wa mukunyo mundu ukwirite panga line hapa nguve mairi nguve gana nguve ngiri ndukathure mundu ucio tondu musara ore mundu ucio akuthie kurivwa angitweka member of parliament nduraigana na mbeca iria atumirite gukunyira andu koguo most likely mundu ucio athie kuria no nginya akavutia CDF yetu tutikathuria andu a mukunyo ni tuthure mundu wina kioneki mundu ratwenderia cera na tugioka kwiwe Albert miario iria koretwo ikiarua kuria mbere North nginya guko mitandao ri thaino kavindari gaka challenge iria nyingi ni marito ma amwe avuraniri magitagwo marito na njira ronekana ya kinyururi atongoria makoretwo mai varia kwaria miario ya kuruma atongoria aria engi ne gukorwo makimaturira kireto ngiuga ni gitio na nginyagi mwingi wa Embu no ambite kugia kawagagu na kithurano giki ni tondu kwina nginyagi mikanera vecanwa no nginyagi tukavotana no nginyagi tukacinda riria tuwebua maundu ta mama monthe na we nginyagi we muvuraniri thiini wa giturwa giki riria na miario iria irakorwo ikiarua ya ni atongoria uri gwena wigiririki mbere ni kwamba kukethia ekari ya kuria umite kuria mbere North mwena wa Ntawa Ivurori na Muminji gicoka ngiuga ni uma miario irarua ya ingi ya Irumi ingi ya Inyururi yo gutiva andu wanai bandu bamwe raguna tondu kindu kira kia bata thaino ni mwikari wa mbere North na thina uriku waroria thina wake ndo gikombewa ati na gutinda ukirumana riria barabara iranyitana igituika kithaka niyo ne ukite ukirumanaga ukiuga ndeto cia one term two term ukiriganirwa mumbunge oro rathurwa thaino ni wa mwaka umwe na nuthu koguo kuria miaka 5 kana miaka 10 iraumira kuu niguo ndarigwa atongoria acio mararutaku tondu ni tharia kwaria uma ni gitumi tweta yuthi aria anini turauka na utheri tukemera ndeto cia one term kana ndeto cia two term thaino tutinacio miaka 5 ya mbethire miaka umwe na nuthu wa mbothire ni kenda wira wa mwaka umwe na nuthu niguo tiarite thithurano ricio ciengi vau ni vo tugakorwa twe mundu ni gitumi ugakorwa mumbunge oro rathurwa nuramenya arasavu thiini wa mwaka umwe na nuthu koguo wira uria akuthi kuruta ni wa mwaka umwe na nuthu ni kenda uke gwicirio boro wa ndema ciengi cia kwarira ithurano cio mbuku cia 2027 koguo miaria Irumi miaria ya kurumana miaria one term two term iyo gutiva ndu iraguna mwananchi wa kawaida
gutiba andu iraguna mumbere wa kawaida riria barabara iranyitana riria maundu marakinyiriritwe ni mathina mengi na mengi na mengi koguo ndeto cia irumi gutiba andu ndona ikiguna thiini wa mbere kana kugaukanua na irumi na maundu mengi mengi marekwa nginya ngometa mamagigi. Thank you muno na tukamucokeria ngatho cia mwanya ni gukorwo mukianjiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni tondu inyuothe ni mwahutia iguru rigie uria maundu mari mahutitie muingi wa gicigo kia ubunge kia Mbeere North matakoretwo makiariririo na njira nene tukariririo horo wigie uteti wa kibururi riu tukuingira hari maundu mari mahutitie muikari kana muingi wa gicigo kia ubunge kia Mbeere North. Hau mbere yanyu hari athi ni mukuona hena ga screen ke hau ciuria iria tukuria kuma riu o muhuraniri egukorwo na ndagika 2 cia gutariria matanya make na maundu maria egwikira muingi wa Mbeere North kuringana na ciuria iria tukuria mwena uyu. Tukianjiriria nawe mundu gwitwo Ruben Muriithi ni gukorwo ngianjiriria ndagika icio ndarikia kuria kiuria mumera wa muguka ni mwa mimera iria ikuragio na gikiro kinene muno kuri gicigo-ini kia ubunge kia Mbeere na nginya kaunti ino ya Embu. Ni gukoretwo na ndereti kiambiriria-ini gia bururi uyu na nginya muthia wa mwaka muhituku iguru rigie kuninwo kwa ukuria wa mumera ucio atongoria gicua-ini makiuga mumera ucio ni umaga kaunti-ini ya Embu gathi kuria gicua-ini makiuga ni uthukitie andu aingi mwena ucio ndereti igithii na mbere kundu nginya ingirirwo ni president wa bururi no ni mumera ugunaga muingi wa gicigo giki ni maundu mariku ugwika nigetha utigirira wa mbere mumera uyu ni mugitire undu muingi uguthii na mbere na kugunika niguo na wa keri thoko tondu gutari na thoko murimi ndegutaithika ndeka ciaku ni cianjiriria. Okay ni mbuge undu wa mbere muguka ni kindu kimwe kia bata muno thiini wa Mbeere North. Thiini wa Mbeere North gutema njani kana nyamu ino cienge iremagwa na guku iguru na guku gikuyu koguo muguka it is ni kindu gietu kiria tukora twifokete gukora tukiamukira mbeca. Riu nie ningithurwa ta mumbunge ni kuthondeka mathoko. For example tari muthenya ta womuthi ni kwaretete ku muthenya kwaretete kithagathago ni undu wa gukorwo andu ma muguka ni mavitania ciakago town marikia kuvitania andu ni maugaga andu amiru mathie angaya mathie mariganirwo atiriri bururi ndukuraga ni enyenji peke yake bururi no kuraga nginya ni andu ageni ni tondu tha iria mundu mugikuyu auka akangorova vau ni tona nyomba cia gukombora riria mundu wingi mukisi nake auka aiga thibitari vau mundu arwara akinyua ndawa koguo mundu wingi aca kugura muguka varia abati kugitirwa na ni kugitirwa na njira iriku ni negwire ruo muno andu makirwa ni mekuthirerua ni muguka no kuthira ni tondu muguka vangithondekwa market mbega ni andu ni mekuona gwa kwenderia taru ciakago thoko ya muguka tha ino ni mai matheri nyine ngwenda ku address kinya the president of Kenya that muguka thiini wa thoko ya ciakago thiria muguka twathiria kanyamu karia kangituretera mbeca na niko twivokete na gutimu tongoria ureciria ndeto teo angikora matireciria uguri ni kumanisha onetu wananchi aria tukuragia miguka migunda yetu kamara twira tutigithane na urimi tutigithane na indo iria ingi tutethia tarunye na thomire na muguka mami agendaga kiendia ngirivirwa visi ni tondu bazari ndi anona ndi anarivirwa kinya bazari angiri koguo muguka niguo thomete naguo nyina thurwa ta munjumbe ningo thondeka mathoko ninthondeka kawanjara ningo meki kwina thoko ya muguka na ciakago kwina thoko ya muguka iciara ithondekwe pia na maturari maria muguka vakuvi ningo thondeka kinya factory nyakundinia ninthondeka kinya ndeka ciaku ni ciathira. Lawrence die kana no witikanie na ugwara ugo horo wigie thoko na thoko eno ri agitariri horo wigie thoko ri thoko ya muguka ikumako ni ngurega na kuga torira kuga thoko ya muguka ni thondekwa kawanjara andu akawanjara mare muguka ndugire muguka eka magana utware muguka kawanjara kana uriwe ciakago nie undu wa mbere ningienda gwika ati gukuria biashara ya muguka kana gukuria mwikari wa Mbeere North biashara ya muguka ni hakikisha ni na alliance ni na nyitanira na investors ale mwena ule wa Mandera ale mwena wa Mombasa ale Somalia ale Sudan ngiko ni na muguka exportation namba 2 ngoro ni na muguka plant juice kule tuko tuna manufacture muguka andu manyunyaga tan juice tondu muguka urathukia andu watumirwa uti muthondeke uti modified undu tangithukia andu
riu nauga ngorwe tukorwo twina muguka juice atware muguka evinya gutagunya ni ugikunda kandripu kamwe kamugake na kunyita bara ugwika ati ko mundu undu wakwa mbere ni kuleta manji makurima muguka njoke muthika wari mwa ni maratirie thoko Somalia ni maratirie thoko Mombasa ni maratirie thoko kura kwingi even outside the country for external exportation. Na tugiuka kwiwe iredi wa mwathi wa ndeto ici ciigie muguka mwingi wa kuria mbere north na nginyagia mbere engima gwika vinda muguka rakoretwo kimava mbesa muno kilo imwe ngiri imwe no ati ukona thogora uringi tadaino maragulwa nginyagia kilo imwe na ciringi 300 ne maririria makauga ni magukora makireta thoko ya muguka ni turenda twerewe na mwikari wa kuria mbere north erewe wega uwita mumbunge mavinya maria winamo maria ungivota ukorwo ugikinyaniria gutigirira thogora wa muguka no akorwo kivua. Thank you. Nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩ ũndũ wa kĩeva mũno ĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi akĩrĩma mũgũka kana cash crop ĩrĩa ĩretete faida mũno na umithio mũnene mũno thĩinĩ wa mbere north akũrĩma atĩ ici thoko ĩgakorwo ĩbana atĩa atwana agĩtua mũgũnda rĩ ĩgakorwo ĩ kũmbahatisha ati ũmũthĩ wabata kwĩthĩra nĩ 500 rũciũ wĩthĩre nĩ ngiri mũthenya ũcio ũngĩ wĩthĩre nĩ 200 anagogũta uria ni mumbunge wa mbere north ningivota gwika ni ati gukorwe kwina mubango kana mutaratara mwega wa thoko ikuvota gukorwa ni regulated na thoko igakorwa ikore gitaire cingi cia manjani na kawa na kuria gwingi ati ugitua muguka waku nukumenya bei nino uguo no botekire twina international market na kuria nja nginya wa Kenya local market tokalayas na counties iria irecaga muguka muno na kuria Mombasa na kuria North Eastern na kuria Rift Valley ugikora thoko icio twina ready market na ni wanao ni meci tukigura tukaguraga na njira iriku arabu nao kwi arimi magikorwa naguo ni twa expand wana kuria mararima right now mugukori magwa small section tungikora twina manji mengi makurima nitugo nginya go expand tu bariria ingi ya Evurori bariria ya Kirie kana Mumenji ukorwe the all of mbere tondu muguko turago ukuraga naturally kuria mbere koguo ungikora the bigger part of mbere na tugikora twina bigger market nitugukorwa twina mubango mwega na thoko ukithira ni la regulate mbei na murimi akirima akoragwe no ramenya mbeca iria akona no te kumbahatisha. Gimono toke kuriwe Reverend mimere ĩngĩ ĩrĩa ĩkoragio icigo-inĩ ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta rĩu macani kahũa rĩmwe nĩ tuonaga mĩmera ĩno ĩkĩgaĩrwo mbeca cia kũhũra mĩmera ĩno njeki nĩgetha arĩmi mahote gũkorwo makĩrurumũra ũrĩmi wao na arĩmi makorwo mũthia-inĩ makĩhota gũteithĩka na mũmera ũcio ũndũ ũcio ndũkoretwo ũkĩhanĩka mũno na mũmera ũyũ wa mũgũka na nĩguo mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkoragwo wĩhokete kana nĩ ũmwe wa mĩmera ĩrĩa ĩkũragio gĩcigo-inĩ kĩu ũgĩthurwo ta mũmbunge ni maundu mariku ungika nigetha kugie na kigina gya kuhura murimi wa muguka Jackie. Thank you. Ni wega nundu akiuria kiu kindu kia mbere mumbunge athurwa responsibility kana kana wira wake ni in two levels thiini wa parliament to registrate na ku oversee the government na ku represent andu ake maundu acio mathatu nimo at the national thiini wa constituency level novorocio wa kuamasisha andu ake niguo mamenye uria mekuvota kwando maundu maria maramathĩnia koguo muguka uguo vana kavindari gaka urakorua taini utari formally thiini wa area urangaindwa kana ukavitwe ni any act of government no ndu ucio no tumite weakness nene muno etonye tondu mundu ni kumbahatisha mbahatishaga koguo the first step is to formalize the growing ya muguka na njira ya kwaririria thiini wa registrated niguo kugie na act irakava muguka toria mereno ingi cash crop ikavitwe na nikio vaunu avo vagatuma nayo thirikari from treasury igaembia iria ikuvota kuthi gutethia muguka no kavindari gaka ithagirwo ari hit and run
yani nä njä ra ya kå thiä makä andå nä twamå ra mbia ciganona å boro å cio gä kaga ndå gwä ka koguo the first thing is to formalize naguo nä tå formalize atä akå ria må gå ka nginya å må thä mekarä te uniform way koguo no nginya tugie na kiama kana kamiti ikuroria uvoro okuria muguka kamiti iria we munjumbe atongoretie niguo avinguri andu ao metho na acio ni mume ukuva munjumbe na vinya tondu vena ma expert maria mekumutethia kugia na bill iria kuvitukua parliament ikavete muguka na tugioka mwenari wako we kimwana kinini makiria na kuria mbere no thini twese twina thina imwe ciana ni irakorwo ikiuma cukuru na gikiro kinene muno magia mbeca cia mukei kiroko matirwo na bata wa gukorwo magicokereria cukuru tatige turorie wigananu uyu we wita mumbunge ugekarira giturwa gike ni ati gutigirira kwina wigananu nigetha murimi one kuria kwendia mumera wake na tuthirie thina uyu wa ciana gukorwa remerwa ni mathomo mao tondu ndeto ino ni thiete na mbere kuvutia ekari engi muno ciana itiregwa ni tondu cina mbeca cia mukei undu wa mbere ni ngika na tuika mumbunge wa mbere north ni wa mbere gusukuma the national government irete undu uria witagwo minimum guarantee returns toria mekirite ovoro wa manjani na kawa ati mundu murimi wa muguka akirima nuramenya atiriri na agetha muguka wako 1 kg kwina price iria set ni government ati no nginya nguriro muguka wakwa bei ino undu wa kairi no uvoro wa financial literacy wagu wauga muguka no ri mbesa riu no nginya nyita member of parliament make sure ati andu a mbere north ni twathondeka kaundu karia megutwika trained in terms ya gutumira mbesa ciao that wona mbesa nyingi no nginya tumekarie ndi tumere atiriri mbesa ino wa wona cia muguka ri no au invest na njira ciingi twanginya mbesa icio cia muguka wona ucianange na njira starathi wega koguo financial literacy ni kindu very important no ndu wengi ni ngienda kuga ni atiriri no nginya twicirie ta ekari a mbere north uria tungivota kuongerera muguka added value twa uguo twa kuria peke yake toni atiriri what else can we do na muguka no ukorwa muguka no tumike ta ndawa no ukorwa muguka no tumike ta letita irio cia ng'ombe kana undu wingi no nginya twicirie uria other than muguka ucio tu wa kuria how else can we add value kwe maundu macio noguo ni kuongerera income to the farmer na ndine gwa macokia kiuria gya kurigiriria ciana kurega masukuru riu undu wa mbere ni riri mwana wonthe utarathi cukuru ni ukoragwa na national government responsibility twina chiefs twina sub chiefs twina DCC ni mafatie ku enforce atiriri mwana wonthe utarathi cukuru muciari wa mwana ucio ni athi anyitwe na uru atiriri uretikira ate mwana waku arege kuthi cukuru Thank you muno nigetha turumirire ndagika o tugithia na mbere atuthite na mbere na ciuria iria twina cio ririkana ni tukumenyithirie tukianjiriria ati turanyitite ugeni ari yothe marahuranira gituro giki kia gicigo kia mbunge kia Mbeere North kuria kaunti-ini ya Embu na hari muhuraniri ungi ukinyite ni gukorwo akiingira nigetha onake akorwo tugithi na mbere na kumuria ciuria ni Newton Kariuki urahuranira gituro kiu na kiama kia DP no ucio ni ukumwona kahinda gatari haraya ni kuingira araingira karibu sana bwana Kariuki nituko tukimuhe mweke wa gukorwo akiaria kahinda gatari haraya no tugithie na mbere na ciuria iria ingituma nacio ninge gicigo kia mbunge kia Mbeere North na nginya kaunti ino ya Embu tiga muguka ni kuri mimera ingi ikuragio thiini wa kaunti ino kwa muhiano mimera ta thoroko na nginya mimera ta ndengũ onayo arimi ni makoragwo makihuthira gukorwo makiria na hinginya gukorwo makihura biashara no ni hakoretwo na thina murimi ni akoretwo akigurirwo imwe ya mimera ino na mbeca cia igoto kana mbeca nini tariu ku muhiano kilo imwe ya thoroko murimi ni akoragwo akigurirwo na ciringi 60 kilo imwe ya thoroko oro icio gacoka kwendio ciringi 250 ugicagurwo rita mubunge wa gicigo kiu ungihotana ni maundu mariko ngika nigetha murimi atige kunwo guoko
thiini wa urimi? Ni thurwo ta mumbunge wa Mbeere North tariki 27 ni ndeto na serious kulima urimi wa thoroko, ngina, mbembe na indo cici cingi cionthe ni ndimwe murimi no rimaga tondu aneni ni mwa murimi ni mundu no rimaga irio ciake akarima na thina, arikia kurima na thina nundu wa thina uria ari naguo agekora vandu athie kwendia nikenda egune kana nikenda arivire mwana school fees na maundu mengi ma muture mamukinyagiriria. Koguo ningithi kuthurwa ni ta mumbunge niku kwiga ka kigina fulani kiambia nigetha murimi ucio agurirwe irio ni thirikari, agurirwe ni thirikari ikaigwa store nikenda ndagakorwa araruta wira wa mana. We kuruta wira wa mana ni ukithira mundu arima na thina aginya no anambia iria arimi atumirite kurima nacio itegicokia tondu na acagurirwe mbia ni mamburoka na mbei uyu awanangi magena thi kwiguna na vinya wa arimi. Ngigeria kuongerera vau nie nigetha twambe tuikirie. Okay, nie ni mbugaga atiriri no kuona inyamu icio turimaga Mbeere North gwetu guti barabara riu anongire matia aguria muguka matiukaga no matwarire ni tondu for example kivwe muguka no rimagwa na rate iguru no kwaria ma barabara itigerekaga ndungiona mundu aciteretete ngari na gukugura no anga no ria wiginye wivivinyite muno na nikio turauga nyine ngithie kuthurwa no anyambire gwikira barabara ni tondu kuna barabara irekirwa ramine thirikari ni ngithura ta munjumbe bando ningiungana na thirikari nigetha barabara ithondekwe muguka uvote kwendekia thoroko ivote kwendekia na ngina ivote kwendekia ni tondu atongoria aria currently tukoretwe nao matikoretwe makiruta wira ingi kangu venania ni undu wangi. Thengio muno, asante sana. Jitikiri twambe tuikirie hanini twambe twamukire ndumiri cigana na cia wonjoria ni tugucokereria tuthi na mbere na ndereti ono na o muhuraniri ni ugukorwo na mweke wa kwiyari. Huu ni unga wa extra premium. Huyu ni athaka nani rĩu? Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtuore kũrĩa mwanawe. Niĩ hey, njokeria mbia ciakwa. Kata iguaga. Ũmenyerete kuoneana kĩrĩa mũndũ ataratũmana nĩkĩ? Ni original ke? Mwangarie. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrugagwo kũma. Eni. Na nĩkĩo njugaga. Premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Eni. Extra premium iria kubeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy gutigirira ati we na family yaku muno gima mwega wa mwiri na no imwe tu nice extra premium na nice extra ngano iria sabati ciayo ni huthu na ciecama kururira extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers moya tiri ni nice na nice extra premium. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana tuhurire thimu o riu
0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from the next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mwathani nĩ tanyonagia nĩ ngoka gũtonga mũthenya ũmwe. Akuonetie kũranda yako nĩ kinya thaa ici. Niĩ kwanja tondũ kũ ndotete. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya Purab. Niguka gukwira no mbere dayari thogora British Fahari Homeschool ya Juja family ino athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu Eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndianinire ona wiki ciganona. Sikaro ni kurete gukura Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 111 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveli Metakanyo. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last. Nenda premium mweno. Nenda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mona ni kigege. Nenda premium original na ni akavagara. Nina premium yengi. Raha Premium Kavagara. Neo Premium Original. Aterere. Kaya premium mwele kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na Premium Original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogo nduri na premium original jokaria pesa ciakwa. Nindi na premium yengi. Mabunjerie mamenye. Premium original nino ya kavagara na yangano ni yenu. Raha Premium Kavagara. Kwa raha ya familia.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Letash World Real Estate ni kabuni ikoranire ya wendia wa broti guku bururi-ini na mena migunda miega ungigura na wambiririe gwaka orio ni maragwitira Kitengela Plains Phase 2. Ici ni broti cia 50 by 100 na cia mita 500 tu kuma barabara ya Nairobi guthie na Manga. Ciina ready title deeds, ci kundu gukurite muno na iriganitie na cukuru wa University wa KAG na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa ciringi milioni 1.3 ukaigirira ciringi 200 icio ingĩ ũrĩhage kahora na mũgũnda ũyũ nĩ mwĩrigĩre wega. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0709 100 870 kana ũtũcerere head office Spar Mall 3rd floor room T15. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Biashara munene nitia mdarimia aroka kwa mucieri tari ya mbere thutha wa gwika uhiki akuwetwo ni tukutuku ya mutumia uria hiki guti kindu kina bata tha ici torithi wa mahi hau niho Kenya twerekeire tondu population irongerereka iria nirendekana nuka kiundu tanu for example ngona kaundu ga kuhanikire ri na ro internet na tumi itura ri nuko ngigutai. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikieda jage ajara haga urethio inore nyekiduru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Tugocokere ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kunyitana ithu thiini wa tabarira ya Kiririmbi muthenya wa muthi Kiririmbi ni kia mwanya ni gukorwo twina ahuraniri ari othe marahuranira gituro kia ubunge kia Mbere North thiini wa kaunti ya Embu aria mekinyitie twina guku studio na oringi tugwete ati ari othe marahuranira gituro kiu ni turamahete mweke wa gukorwo magikinya guku studio nigetha makorwo magitariria mamwe ma maundu maria megutabanĩria kana megwikira muingi wa gicigo kia ubunge kia Mbere North aria mekinyitie turi na guku na no thina mbere na gutwariria kuhitukira namba citu cia ndumiriri nguhe 2288 kana nginya kuhitukira YouTube kuria turi na njira ya imwe kwa umwe ntuko tugithina mbere na kuria imwe cia ciuria iria mugukorwo mugitutumira na tugacokeria wega kure kwa wimwaro 32102 wambirite na kigo wimwaro ni tugukorwa tukiroria ndumiriri yaku na tugacokereria wega na muvuraniri wa giturwa giki gia gicigo mbunge kia Mbere North na kiama kia DP no akorwa gikinya niki turenda gukorwa tugicokeria nake miario yetu avuraniri aya inge mayava Mheshimiwa Newton Karish kundu makorwa makigweta na mauga siasa iria ciekuria Mbere North ni siasa iratongorwa ni marakara na kuireveriria atongoria aria makoretwo magikunyita mbaru ta Mheshimiwa Rigathi Gachagua nitonete Mheshimiwa JB Lene Kivuti atongoria maigatu ni makoretwo magikunyita mbaru na no twende gukorwo tukimenya miario iria koretwo ikiarua ni tondu we no koretwo kioroto makiria atongoria aria marakorwa magikunyita mbaru ni mararuta miario ya kuonania ta kuleta thagathega na ngoi nyingi makiria ni atia ukwira mwikari wa kuria Mbere North na kampeni no ungiuga atia uvoro wigi thayo wigiririki na miario. Thank you. Ndo kiambere mu kwambitekeria mbari ya kavora nira korora muno. Ogo angiaragia mombo ere ngai tondu egwa na korora yakwa nigirira ba. Kuria Mbere North. Ciaca itina thina.
tigana ngana mundu kora ni kithura na thigari cokagerio barare yauka ithigari otuku koguo ngerikia no tuku ni njokerie bau auka ungituika mupore ni nduika mupore lakini ngituika mupore muno na ro twikire hash nine kwa kunthiria koguo ni ndionete kindu kina thina mbere no acime gwa ina thina no ankana ingi ni defense tu mechanism marakora magicaria ndigwithe kindu kina thina kwa wai gwithe kina thina riria tugwa atongoria magitana kamondo na maregwika makiaria iguru rigie mutongoria wa bururi urauga batie na thina atia ati kamondo ni kugatha for example tukathie gwika interpretation ni kamondo kugatha mondo ni mondo atari munene we mondo munini kamondo koguo nuretikania na miario iria radio kuria mbere mondo ni mondo ni kemondo si we musheke ni kamondo is that the meaning? It's not. Nutendo wana kwina voranirie nge maina ndubigie ndeto to niyo makoro makiarie ndeto yo na makoro makiorota muno mwena wa opposition na mwena uri wingi wa thirikari ni miario ria marakoro makiaria o marauga ni kwiriviria na ni marakara maikuria mbere north atongoria engi na nwakoro kigwetwa muno bikuria mwena wa opposition thiene kuria mbere north miario ria turaria muno tugicokia miario ria mararia na nikyo kiratuma wana ta for example mecemania yetu tariwa ngithie mecemania ya windi ndokaigua mbara lakini yoka mecemania yetu nikuo kuona mbara era umako mecemania yao ya thirikari ndi na mbara lakini mecemania yetu ina mbara twathie bandu magiturumirira twauma vo magiuka vo twathie bengi magiuka vo ciugo ingira gwikaniru ate baguo mukiruta wero ci mararuta how so mheshimiwa tukirikiria hau nikio gika nigetha gukorwo na kampeni cia thayo thini wa gicigo kia bunge kia Mbeere North kampeni cia thayo Mbeere North tigane tondu tunini muno tukatwo na thina kampeni iri na thayo mwingi muno lakini riu uria mara expected anga maronete ta kwa kwega muno kwao riu mona mambiriria kuthirikira nthi wa makiambiria kurira na kiathite gitiru niguo turamera so ubaro akuga ati gutina thayo ni personal no ngamita bani bicigo na thayo nyinge muno mheshimiwa ndai kwa thayo kwina thayo nyinge muno tondu nie ndi muvutie ndi gwite mundu muvutie kiria mbici ni ati tariu for example kuri andu maratumwa ni thirikari guka conduct meetings na nikyo gituma wana meetings ya peaceful lakini cia tuikirikia ina kathina tariu mothe turae kanitha kuria karangare mundu no kunyitanagirwa baguo akigiria kumunda rigathi na kaviu riu ri wongiaria waro ria kaviu ka ukete gukugwira kithuri aya mheshimiwa betwa thana mundu ameta na muvano wa ngai marakara mari wa mangai independent na level ya marakara aya tugithi na mbere bona Ruben Murithi ndaigua waregana na ndeto yo ni naregane tondu riri kuria gutina thayo na thayo ino tutige kwenda ati no icinyi ni mbeu mbithi tutige kuvenania twire uma bwana mheshimiwa kundu kuria kandu aya mweno wa UDA na mweno wa DP matirathigatira time table iria twaverwe ni IEBC nikyo gitumi urethira DP marathie kuria program yayo tarauga angikora mauga mari ciara ri na DP ri ciara na program ya muthenya ucio irauga ni UDA kigiria kia UDA thie kuo mego niki koguo kamarevanganiria micemanio na ni DP iravananiria micemanio kamarevanganiria koguo vugo tingigia thayo ni tondu ni monete gutina thayo tarunye na atunyirwe kamera 150,000 nyumete gwika kampeni mweno akigwambiti na atunyirwa barabarari nginya kamera ya niuka na aguriritwo ni mundu ngatonyaga live na irwe bau na ni mbekaga ati ni monaga gutina thayo yes na ugicokia kiu kia thayo mheshimiwa Newton Karish kwina ndeto ino wanao marakoretwo makiariria makauga andu ari maraka kuria Mbeere North matirariria maundu bari maravutania na Mbeere North nita kithurano gia guku iguru ni macindano gatagati ka Rigathi Gachagua kunyita mbaru na aringira isi William Ruto kuvitukira munini wa rais kavinda gaka na we warungama king'ang'ari ringi wana we nukoretwe ukigwika ukienda kuvutia baro wa governor ni athie ni mregwa kwina thibitari guku governor no kwatureterete ndawa iriku we mwenyewe nukoretwe ukiaria miario na mwingi wa Mbeere North nurauria atiriri twakuigua kirungama king'ang'ari uramurika muno atongoria aria engi no ati vari uguva agenda cia mwikari wa kuria Mbeere North vari avoria guo gukorwo kimwikira ni kaundu gakoretwo gakiurua ciuria nyingi makiria
Kana kya mbara ko kemenya ngavana rao kiraba. Gavana rao kira tonora chavota candidate umwe. Woga oka mundu ayoka kiambia guchavota candidate uri ora kuriva no kumaniria nake kando kumaniria nake. Agekara kando na akegwe tukimuvutia. Wana wa mwene oga kwa gichavota mundu maturarwa nake ungegwa nawe tuonanite nawe. That is normal. Nito amandi device ite me kare kando tuonane na ndoya. But Riora okakuga ati thuranga oriko no nginya ngurie ciuria nginya ngwana wange go question agatura ka record yaku tondu turwa nawe. It is as simple as that. Riu kuga ati for example ati tutirauga kira turenda ne turauga kira turenda na 2027 ya kinya ne okamenya ore andu marenda no matarenda koguo iyo te thina ya mundu thina ga ukira vare kura igekua niyo tukamenya ore orauga kiria agekira no takauga tarauga na tukimva nigetha tukorwe tukirikaniria nawe kwina kaundu tutaregwo bado ugitucokeria wega kuringana na ng'ethaniria aya ingi uria maraugite siasa cia marakara kuria mbere notha nukoro kwa wora korwo gitumirwa ni avuraniria aria maiko kavindari gaka nigetha meriviririe ndu wa gukorwo marutirwe gitiri Tarigathi Gachagua Justin JB Muturi wa nake no akorwo kirutwa gitiri vari mungi nurenda kwerewa ni mutongoria nake kuvurirwa campaign ni ndo atethia andu mbere north kana ni marakara na kwiriviriria marakara mari marakara mathima gwa na ndui nigetha gwe kuona marakara ri ni marakaro mathima kana ndui Icio ndira kwerewa muno kindu kiu kia marakara ni bigujo gikigweta muno nikwa marakara mothimaga na marakara mato ni ndira mona nikwa mathimagwa na kindu kwa mena mita ya aspirant yengi ni makoro makigweta ndeto ya marakara nuria wasererwa mwishimwa kugwo niwega ucokie kiuria kiu na niugwo regwa ngiaria niguo mbaragia na wabata kuona takwa ni na marakara na ndiri wanothio wako kandorio wabata kuona takwa ni murakaru na ni ngoro nyombete tambunda mbunda ukamigira murigo nero kamenya i sawa sawa wone akuye thank you muno muheshimiwa na bona reverend ni kwenda kuongerera ngwichiria nitwagirwe kwithwa tukerewa wana kithomo ni kiraendeka nundu wa maundu mamwe kiuria kia kiriora uria kia marakara marakara ni mathimagwa nundu marakara mathimagwa na ciugo ire mundu ekuruta psychologically na emotion iria icitwa kwa physical emotion matamuci acio nimo mandite mainaga kana mundu ni murakaru kana ti murakaru kuri undu ungiaria wanakorwo murakaru ukioneka te murakaru kugu psychologically ure murauria ni ati kana micemanie no uvorwa marakaro ovo na nikio tumi ciugo njuku no ngurutukania ukwithirwo ukioneka ici cionthe ni basis cia marakara. For example, nengerwa tutigo tora karishi mbunge athia kamie. Kiyote statement. Ikume vari mundu waunda. Ora expecting nani ni muchokeria tha. Ni ani ngaukerero wavau. Ngenda kumuchokeria. Reke riu tuthie tuhukire maundu maria mahutitie muikario wa mbere north. Na ndira twaririo horo wigie mai. Bwana Lawrence Ireri mai ni kimwe gia maundu maria magite na gikiro kinene muno gicigo-ini kia mbere no tondu ni gicigo kiigitwo kirathi-ini kia icigo iria ihana ta iri nyumagaru kana ikoragwo iri nyumagaru na mai ni marabatarikana hari mahuthiro ma muci na nginya hari mahuthiro ma urimi kana hari urimi ungithurwo ri ta mubunge wa gicigo giki kia ubunge ni makinya mariko ungikinyukia nigetha muingi kana raia agie mai wa mbere ni ta Lawrence Ireri riria nguvata kuthura giti kia mumbunge guku mwena wa mbere north kindu kia mbere kwina ni kukanyiria mwena wa mai irrigation mai irrigation kwa mfano twina mai metagwa Kanyombora irrigation scheme ati manji mai irrigation scheme ni ta mufuraniri wa giti kia mbere north na ni ndi mwena na bearing that ndi support mwena wa thirikari ni mai macio Kanyombora irrigation scheme marunjirwe na mbica cia vorwa na gwatuga gutina mai ko the first time kiambere kuthikururira kuria uguo mbere north ni kururira mai maria deputy president Rigathi Gachagua arugurire na vorwa mbica arugura mai matevo tondu ma pipe ciambite kuma gutina pipe intake no kwina pipe go Kanyombora town ni kururira mai maguo mabata ukinya mwananchi wa kawaida namba 2 kwina mai kwina proposed dam cia propositwe the Kamomo dam ya ingivotithia mai ma kurima na
makunima muguka na ma irrigation wethera mai macio nigukorwo tena mundu ungituteterera ka mundu atutetagira kuria mbunge mundu atumire mbunge ni mundu akuthia akirwa ni president mundu akuthia akirwa deputy president tigana murandi wa manji tigana murandi wa ndamu kira turanda mbere nothi ni uko twatumire mundu wa yesa ero project ni akanyombora irugame tumire mbia makiria mbia project ikirugama kira turanda mbere nothi kira tutina manji tukora project ira nyingi ni cia ruguru na andu cia vurwa mbisa na itirenderea kwa the first thing urangeka ni gitstia ahead kana ngicukuma mirandi ira ambitia thirikari ni opposition ngimenya bani budget ya mbiesi kana fulani murandi uruthi na mbere ngigucukuma oguo na tugioka kwiwe ereri wa mwathi mbere atukuvete kanya tucokererie kwiwe Ruben vau vegi mai tugusaga andu ria maracaria ite woguo nigumeraga ekaria mbere north ucio ruruni rugando maturite mengwite ovoro wa kuthirwo thina wa manji mwingi thaino regwa urenda kwigwa undu ngivota gukorwo ugikika andu nwa maratava mainginyagia nyonjiri kabindari gaka magekirwo gwatire wa ing'ang'i na mathina mengi makirina kuthing'endo ndasa makiria we thini wa manifesto yaku tatwire undu practical kana undu ngivota gwikika gwa kuthiria thina wa manji there north. Thank you no ndo akoria kiuria kia manji tondu actually manji niguo muoyo wa andu a mbere north tondu kuria gwetu mbere north ni kumagaru koguo mangiona manji makurima ni maikira mbeca mivukori na ni kwenda mutwiriritwo ya Kamumu for the last 18 years kuma mheshimiwa Rene Kivutia Munjumbe ndamu ya Kamumu ya propose na ndamu ino no vote koirigite 3 quarters ya mbere north kuria ciara kuria Kiang'ombe kuria Ndurumori kuria Lower Mumenje ikathie nginya mbere south no thirikari ira twinayo na ugi wayo yo guonthe ati makithie kuveca na priority mara priority kana maravere wagiririku ndamu yethochi matiga ya Kamumwira tweterete bo 18 years niki matikwenda mumbere atonga matikwenda mumbere ekira mbeca muvuko koguo nie ni Munjumbe kindu kia mbere ngarwirira ni Kamumu ndamu nigetha mumbere akorwe na manji makurima mumbere avote gutonga nigetha ndagakuthukagire handouts mumbere angive mwikari wa mbere north angive wa manji ma Kamumu ndamu ni kumina utonga niguo ku reverse utonga tukagiraga na kuria mbere north yevate covid gicigo kia yonthe iyo mara propose ya thochi ina onge mikombea na Kamumu niyo ina kundu kwina riua ukwithira wana irio ni gukura na benya Kamumu ni kwina migunda minene Kamumu ni kuo nginyagia kumagaru kurenda manji koguo thirikari ya prieta va vinya kutwara manji kuria manji mari igitiga Kamumu ndamu tondu matirenda mwikari wa mbere north atonga ni menda tuike mbega ninerua mwathi first priority ya manji ni ati Kamumu ndamu nivewe manji na nigetha ekaria mbere north matonge tukinagira. Thank you muno. Reverend hari horo wigie mai nigukoretwo na mieri ikoretwo ikiario na nitumeiguite ya ati thurai mutongoria uregiritani na thirikari nigetha muone mibango kana mitatare ya uthii wa na mbere na riu eto nduri muona ucio wa thirikari ungituika mubunge ri muingi wa mbere north ungikuthura ri ungika ati nigetha utwarire muingi ucio mai na kwa ihinda riri kambini igithii na mbere murahana ta murangethanira na aria me thirikari-ini. Thank you. Kindu kia mbere ni ngwenda kuga kwithirwa andu a mbere north me thirikari ri ucio tiguo solution ya manje mbere gitumi ni over the time ya kwata mutungatiri na researcher na community development ni njothete mbeca igekagira ndamu na research ire nene mbekete kuria kumu tondu ni thura ecosystem kuria already na thondekire design cia ndamu kenda na riu ni mutumu ndamu ithatu ndamu icio nicio ciracenjirie mwikarire wa mbere north ekaria mwenwa Karambari na ekaria mwenwa Mavuria which is in Mbere South na gitumi kia mbugi oguo manje mbere north ni very easy gwika no kindu kiria gikwendeka ni proper documentation na stand iria kwithirwa igite niguo yambe consider effort iria andu ambere north mekite thaino kwina mirandi over 10 murandi wa mbere nura witagwa wa mukanda
ucio no aregire ku pick tondu no athiire ukigia ciaja cia kwenda nie ngwenda na wari wa kurete manje murandi wa kianamo naguo ucio niguo na designire na makiaga riu ni mekuvewa mbeca no tondu ti kwari munjumbe wekire uguo ikiambira gukinyangirwa murandi wa kamata naguo iyo yonthe ni akurima twikuruke kwi murandi wa Nthawa mirandi yonthe ambiriritwe ni andu ithenya rya kwario varwa maundu manene ni turega kwamba gusupport yevotino ci andu aya niki niguo andu makinyirwe ni manji twikuruka kuria ciara kana wana kanyombora murandi ucio ragwetwa yeciara kwina mirandi 3 which is covering the entire lower Evrori murandi wa Green Paradise murandi wa Mlachaki murandi wa Kangai Sky Limit mirandi yo ni mwekaru nthi na andu acio na kira mekwenda ni evoti ya mbeca nini muno niguo mavote kwithirwa magikinyirwa ni manji kwoguo yo niyo ngarutira wira. Okay, na tu wava uvegi manji Reverend arauga uvaru wa mirandi iria ikuo ni yangitigirania akorwo ikirika we manifesto yaku ndeto egi manji ukathi na mbere gukorwo ugitigirira uguo ta Kanyombora irrigation project yo iria koretwo igitumira 280 million twari uvaru wa Kamata irrigation ina water project ino project cionthe ciekuo we ugatwika mbunge wa kuria mbere North ino mirandi urakorwo ugitikania na Reverend niyo mugusukume ikorwo ikirika kana we muvango waku nuriko? Nina aroria mbere North kiria twagite na njira nene ni riri a bold leader mutongoria ukurugama na andu ake. For example miradi ino imwe ni ambiririe na gitwika launched no agikinya vau no aru mundu uria twathurete athie bunge ri ndatetagira miradi iyo mithenya ino no kuona cabinet secretaries ni magenda kuria bunge kurwa ciuria tutianegua member of parliament wa mbere North auriti atiriri ya thirikari ni mwokire kuria gwetu na mukilaunch project fulani project ira ariga kuthina mbere niki na ni ndireciria atiriri the cure ya uvoro wa mai ni kuthura mundu ukuthi varia bunge na akirura muno akikinyiriria muno akiuria minister wa water and irrigation mradi uyu ri tondu ni waambirie ri na kwari na mbeca cia mradi uyu ri mradi urarega kuthina mbere niki. I believe tukona kiongozi bold enough wa gusukuma project cia thirikari iria cie mbere North especially ino cia mai no tuvote gukinyukia miradi no evinguke. Undu wa kairi ni mbese notio best solution no ani monaga tariu vau gwetu mucii andu ni manyitanaga under community na makienja borehole iyo tio the best solution but as of now watugietagirira kugia na a very bold member of parliament uria kuthi gusukuma maundu ma mai kuria gwetu mbere North. Ni go suggest that as a community and one mbere North no atunyitane wa vau isagire twenje boreholes nigetha gutikage ati kwina mundu ugutura mai gwake mucii. Asante. Thengio muno na nego tohoro wigie atongoria meno camba nigetha mahote gukorwo magikinyira maundu maya no na tukiragia horo wigie ucamba ri heno horo wigie kurutithania wira mubunge uria guthurwa utithanie wira na atongoria aria mari haria the kuma gituro kia MCA ginya hari iguru hari governor nigetha makorwo makiruta wira mari hamwe na tondu kabini cigithi na mbere nayo ni rangethanira na aria maratongoria county no aria maranyita mbaru ahuraniria ngiri ugithurwo rita mubunge unginyitanira nao na njira itari atia nigetha muingi ukinyirwo ni mai kana muingi unyotoke. Undu wa mbere mambugire ni kathurwa ta mubunge wa mbere North kindu kia mbere ni kumenya wathurwa va mwaka umwe na nuthu tondu uramenya uma niguo utheri riu koguo mutongoria guonthe withiini wa thirikari muthure koguo urarutithania nake wira wa mwaka umwe na nuthu ndema icio ciengi ni cia kavinda kengi koguo ithari ni ria kwamba kuruta wira ti ithari ya gutinda ukiugaga kwara ndema ciengi utejikana ugakorwo ri moyo koguo ni ngiuga ni ngithurwo ta mumbunge ni wega kurutithania wira utina kuvuthania utina kunyararana utina maundu mengi wigwetie maku kiumbe maku iguna na
tukimurika ndeto ya manje kwiwe mheshimiwa Newton Karish miaka itanyithirite te kumigurio koretwo gitungata thiini wa bunge ya kaunti ya Embu we mutongoria no voti wa kulobi na gutetheria mwingi wa kuria mbere na nginyagia muminji kurio koretwo gitungata ni ati uguo wikite manene makiria kuthiriria mwingi wa kuria ukoretwo gitungata gitangiko kia thina wa manje ati no mukwivokere no kuvata ukoro kimathiriria thina eno mbere yonthe mbere north. Thank you. Ni wanjange thurwa momenje 2013 ongia maramuka gathakenda cio tugugucaria mai ngithie ngikara nthi ngioria ni matethia ate kuri pipe ciatigitwe nthi ni mheshimiwa Rene Kifuti lakini pipe icio itiari ngirete mai momenje ni tondu kuria kuma kuria intake some 5 kilometers itiari piped nitawira ora aruta bara kanyambora utangikutha matigire ate baguga ate magoka ate makironji mai na gutirwa na pipe imwe yanekirwa na riu nirego mukiuga tu 8 million na gutikindu gikireba so na thiere tugikara nthi tukiuga thie turi mai muciine twamba gwikara nthi turi bamwe tondu nugigucia kindu ri weka no nginya mwigucane na ni twaverwe mbia tugikira pipe cia kunyitanithia kuu manje magikinya gwakwa momenje makinya gwakwa momenje ngiambia gweka distribution ya kuthina kuu ngituma kioski ya kuthina kuu ngituma kioski ya kuthina kuu ngituma kioski ongia magitiga kora mukotuku ngiuma vau ari guo ngicoka ngikira borehole which is powered mbaretie na Ewasco mamberete to can boost pressure ano no amekere mai mishi ngithi ngimekera kwanja nimekirite kuria ndawa yaretete controversy muno iyo nayo tukimbusti nayo mai makiambia gwikirwa michie orendi thaino tuyava manje ni marekerwa michi gwetu undu cio ingi ngithi kirime guru irime cio rona cia gwetu ina mai nendutete mai irime guru kuria gwetagwa kiairire kundu twethere ngoma ciuga gambu ona ni vevagia nyaki tukiruta mai ku tukimareta gukumbizia no maranywa mai tukithie springs iria ina mwana uria wingi wethere wa mugoro tukiruta mai kuo mheshimiwa thengi muno ndeka ciaku ni ciathira rira tuhukire uhoro ngi uria hutitie muingi wa mbere no rira tuke hariwe mundu gitwo muriithi kuringana ruhonge rwa ndari thi wa gicunjie gia 10 hari igana 10% kia muingi gicigo-ini giki kia ubunge ni umena thitima koguo na gicunjie kinene muingi wa mbere north nduri na thitima uhoro ucio hutagia uhoro wigi ugitiri andu matire no theri miciine yao na nginya mieke ya mawira ni kunderaga muno rira gutari thitima tondu biacara ta saluni cia gucinirira gatagate ka biacara ingi iri ibataraga thitima itingianjiririe gicigo-ini giki ugituka mubunge ni makinya mariko ungikinyukia nigetha gicigo giki kigio theri. Okay, mbere nyambe mbugi atiriri bau negwata kwa mheshimiwa uria ombathaga nie ni wa muminje by the way kuma kirie negwata kwamba kumbenia mai mau mekirwo ni Rene Kifuti na Rene Kifuti ekira personal homes meci andu nio megucagiria mai kwetu twagucirwe ni sister yakwa uguritwo na ava Kiambu ni kwa tugucirie koguo mheshimiwa nda gote pipe ekire nyine mpese na nine njaga mitaro yonga ribwa ciringi 300 wa mutaro enjo ngiribwa 300 ugikira nenjire tuthiite twa bakuve tukinyangire koguo mau mai mekirwe ni mheshimiwa Rene Kifuti na Rene Kifuti congratulations no gwa turetere mai no gukurendire gututwara kututikuria. Point number 2 iyo wagwe ovoro thitima mheshimiwa wa Momenje Ward akoretwo MCA wakwa kuma 2013 nie mwenyewe thitima ni mbisi ati mutongoria thuru abati gukorwo akivaitira andu make ubati gukorwo ukithie kuga andu makwa matena thitima mabati thitima ukathie ukera ngavana nake ngavana akamenya uria gwikania ukaretora thitima riu gwetu gute thitima na nginyava umuthi na uma mucii twaja na kamujigiri mujigiri wa kwathukira na ava wathukira mwea nivo na muvera rivuti na uma mucii kuma mugwanjogu na gatagati gakirie vau thitima itekorwa inyitanu na mbandu twi muminji wao kamwena wakiri na kuma sinani guti thitima guti ndui riu nie ningithurwo ta munjumbe wa mwena wa mbere no anyambire ngiungana na thirikari ni tondu anaongetia mbia 20 billion kana wetie 20 million kana 30 million ndungiciona kwa mundu binafsi
no cionire kwi thirikari koguo angikorwo tena andu gumbega na thirikari ndubatie ona gukorwo ukiuria giti angikorwo kiagondini gia kurema ri gokuja kingi giaki na tuthie kwi mheshimiwa Karisto Nwavutwa kamusikirije ukora tugicoka vaiwe ndagika nini ndeto ya thitima kwina uyu ni mwikari wa kuria muminji akorwo akiuga gutina thitima na kwina mamo ma mateta na mwikari uratutumirite ndumiriri akauga kwi we Nwavutire ukorwo ugikirira thitima kindu ta miaka 7 gwaku mucii we wa wenga ukiretera transformer ugikirira thitima no atingirigia matura maria marigiciriti ndo akorwo kimekirira thitima na magekirira nganja uvoti waku wa gutungatira andu aria engi utakwiyenda kugucia murengeti mwenari wako mheshimiwa ndaike moto ni kumucokerira mucokeria kindu kia mbere tari mundu akiarigwo ngamucokeria githite kwa ngithia kiriraga na nimwe murambira ati anga marakara ngandurika ni ndere mwe mundu arua kiria na urie kiria so thitima kindu kia mbere thitima no nginya munyitane na ngava no kerete thitima number 2 the other way ya kurete thitima ne ya kugura transformer toguo ngurite agetua na ngigura ya area gwakwa uria no matecirie ya gwakwa nie ne kwa ndetete thitima na rete thitima ngicoka ngigura transformer yes na mbia cia county na ngicoka ngimarevera ngiriega na rimwe na mbia cia county ma connectirwe village yo yonte riu makiaria no makora makiaria mateci but andu acio ithia sorted mena mbia ne marevere ne mego connectirwa na te miaka 7 ni miaka 2 te miaka 7 miaka 7 ni ndia na thitima undu ucio ngina no thichao kathaino haya mheshimiwa reka ciaku ni ciathira tuke hari mundu gwitwo Lawrence Reri we wina mubango uri kuigiro ringi thitima mbere mwana wa thitima ngicoka ya kiure kia mundu no gombe kia vai nyume thitima reva nini mundu no agweta boro wa manji ati manji maya wazi koma umete kura na te mukinyira ni mai ne kwenda gakinyiro ni pipe ya 1000 mm diameter yuga nginya gwake mucii ura manji mekaga maokaga pipe fulani main pipe from there andu magisabu line ciao cia kwao mucii I think ugo ni gwara mani kwerewa ugo ni cikani wici maundu ma mbere nothi nwangae mugeni bau bengi mundu wigiri thitima undu wigi thitima nyana nyi mwenyewe ndi thitima kinukiro urabatara ni kithungu tu utete ukinye kwa erek utetere thitima uratie transformer kana kuropi transformer mbia cia transformer uikira wa kijiji thitima no kira turathikuri ni ukithira thitima irora thitima irekirwe imwe kanyombora market igikuno siasa na PR na ambisa kukioneka entire Flori won ina thitima kingo kiratura na undu wothe no thetererwa ni mundu endwi no thetererwa ni mundu ate mwana wa thirikari na igoka mundu waka akiuga ati no akayekara thirikari niguo thitima ciuke nekwa kura western gute thitima turikani tuhuthire ruthiomi rwina gitio tutigete ka mundu sorry no athikari akwa na wina second that ndekeri ka mundu ni kumanisa te munene na te ndukamwite ka mundu ringi second that sorry okay ni muthuri niguo nguaga atiriri you don't twa nginya ukoro wi thirikari ati niguo ati gwaku gukora kwina thitima tau no rego project nyingi iria irugamite irarogwa ni ukoro twi thirikari ri ko te thirikari ri ningi athire ngitata neki transformer ya saniro ava na hava gugwite ikuo turona record tu na transformer no mane tutena transformer turona record ya pena program ya manji ya water kanyombole giso scheme no ati gutina manji ko the vaccine nyingi eka ni gutera manji thitima waka muci thank you reka cia kuni ciathira runingo cia kwanguria kitago reka tuthie kuri mundu gwitwo Daniel Ireri omu wa maundu maria mangi makoretwo makigwetwo iguru rigi thitima tugithii na mbere na uhoro ucio ni uici wa waya cia thitima na nginya uhoro wigi transformer kambuni ya Kenya Power ikoretwo ikiuga yuragwo ni makiria ma ciringi bilioni 5 o mwaka kumana na uici wa transformer na transformer iyagwo ni mundu umwe kana andu eri no aria mathinikaga ni andu aingi muno makiria ugithurwo rita mubunge wa mbere ungitambia thitima na njira itariete wa keri ni makinya mariku ungikinyukia nigetha uici uyu wa transformer ici na nginya waya cia thitima uthire thank you number 1 nigetha thitima ivote gukinyira andu engi watore gungivoteka tondu thitima mbere ni generataga thitima nyingi muno kwoguo ni tubati kwaria na Kenya Power ni tubati kwaria na KenGen nigetha mutaratarari wao wa corporate social responsibility mavote kukorwa
wana makithecaga nthĩ Kenya ĩrĩa ĩngĩ gũkorwo at least twĩ mbere no nĩ tũtũranjereria thitima mabote gũtũroria nĩgetha project ciao iria ikoniĩ community mabote gũtũba transformer nyingĩ other iria tũkũgaĩrwo kũrĩa as part of gũciokia guoko gwĩ community ĩrĩa ĩranjereria thitima nĩ tũbatie pia kugeria kuratia other partners mbeca itiuma gwa kwĩ thirikari theri gwĩ partners yengĩ monge partner nao magaoka makamenya ũrĩa mangĩmũtethereria kuona tũbeca na gũkũ mũkabota ku make sure atĩ mbere thitima nĩ mwabota gũtambia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire watũkĩongagĩrĩra na iria ikuma kwa thirikari no ndwa kĩũria kĩu ũria kĩa wĩi wa thitima nĩ wa transformers nĩ oma wanatari gwakwa mũici transformer ya bara cia Kanthukuri nĩ ragĩre thĩna about 2 days ago na ngwĩciria no vandalism ĩyo kĩrĩa kĩbatie gũkorwo gĩkuo nĩ thirikari wanayo ige ũgitĩri wa kwĩgana no ndũtariu angora nĩ police kanyombora na ciara koguo mũndũ wothe kwenda kwĩa transformer ya so the time ya gũtwa akamũre thitima maguta ũrĩa kwenda no korwo kwĩ ũgitĩri kamumu karerema kĩrie ũgitĩri wa kwĩgana nĩ kũmina ai magakorwo matigwĩkata koguo thirikari na jukumu ya kũrete ũgitĩri bakuve na andũ watũrĩa ũkĩboteka na nĩ ngũma question tondũ nĩ twagaceterwe a division kũrĩa gwetũ ivuro nĩ atuĩkire ĩganywa maita matatũ gwetũngĩna andio pare kamumu ndio cio nao kana ndũĩ na athigari na andũ arĩa ingĩ security koguo te mũndũ ũngĩrathiire kwĩa transformer ya cia Kanthukuri koguo thirikari na jukumu ya gũtũretere ũgitĩri thengiũ mũno na tukima maũndũ mau kidogo turorie maũndũ megiĩ kithomo ni kindu kia bata makĩria gukorwo tugĩkĩrĩra kithomo Reverend Muringi ndito ciĩgiĩ kithomo nacio kũrĩa mbere north ni gatagati kanginyagia menere koretwo rimwe ikigwetwo ni gukorwo itakũruta arutwo marakorwo makĩgia grade bega kana marks bega makĩria ni tondu wa imwe cia irathi itikoragwo cie na gĩkĩro kĩega na ngendo ndasa arutwo makoragwo makĩthiĩ nĩgetha makorwo magĩkinyĩra mathomo ta aririe mũingĩ wa kũrĩa mbere north kĩoneki gĩako gĩa kũvithia mathomo na gũtũma mũrutwo ũrĩa kũrĩa mbere north avote kũthoma ta mũrutwo ũrĩa wĩ kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ thank you ngwĩciria mwena wa kĩthomo mbere north wĩna kĩeva no ndũ mbere kundu kumwe macingira maria ciana irathomera mena thina mbere north cukuria nyingi iticioro nini chairman wa cukuru niraineretire cukuru itechioro indini ambura chioro cionthe kwa ifrandaga tondu tongorio rio twire kuo ndumenyaga ati uvoro wa cukuru wa kithomo ugendaganagia vamwe na hygiene kindu kiria kia mbere ningika ni kwamba kuona macingira maria mwarimu arathomithiria na mwana arathomera macingira mau ni magiririte na undu ucio no awikirwe kuvitukira micemanio ya sensitization ya mbondi cia cukuru mutongoria akithirwa akimenya mbondi ya cukuru kiria wa cukuru iturite ni ndui ucio no ndu ambere ningika undu uria wingi ni ati ciana iria nyingi cia vituka wanangirendio muragweta ciana cia mbere north ni nyingi muno ciumaga form 4 itena certificate na ciana icio ciumaga itena certificate atukira kwa kwina mbacari na mbacari icio ivecanagwa niguo andu monwe tariu mbacari iria iravecanwa cionthe ni fake koguo ni tura expect ciana nyingi muno January itikethwa ina certificate na certificate icio nicio igutuma mwana athie ngirendi ira yingiri guru ciana icio undu ambere wala nengeka ni kuona ati ciana iria ikurikia form 4 guti mwana na thiri ni gwagia na certificate ciake uria nake ugutonya thiini wa colleges and university ningwithirwa ngithondekera tureta university student and college university and colleges student backup niguo mwana uria wochwa cukuru varia athi kumama nyomba ngina ngithirwa ndena mbia cia kwendia mburi mwana ucio na mbia cia upkeep cia nyomba na cia irio na undu ucio niguo ngitethia ku improve education thiini wa mbere teachers mafacilitatwe na mamotivate na njira ria mbega thank you muno reverend na kumana na mathaa ni mugutwitikiria rira twanjiririe muono uyu
o muhuraniri akorwo na ndagika 1.5 hari ndagika 1.5 no mugete horo wigi githomo twanjiririe muno ndagika 1.5 waririe muikia wa kura wa gicigo kia Mbunge kia Mbeere North tukirikia ovoro wigi kithomo no mbuge kanimete student aria makoretwo makithoma thiini wa cukuru cia secondary ni makoretwe ukithira mundu athoma kuma form 1 form 2 form 3 form 4 ukenethira kithomo giake kiathirira bau no kithira ti kwati kiathira ni kwenda gwake kiathira ni gukorwo ati ndeno voti wingi muciari bau ni vo vota riu ukithira muciari arakinya vandu akeuga na thia mwana thia ketho ithathie main athia thukume mbia ni kenda akathi kwirivira inwa colleges na etc kio ndauga mwikari wa Mbeere North guti maundu maria murakirira nye mugikimba kura cienyu ni namo ngorori tondu ni mbese ni umwe andu aria makoretwo mena thina mwingi muno makithoma ni mundu umwe ukithira urakirira mathina ukethira ukora thiu kethukuma mbia ciaku kathi ukerevira cukuru riu mathina ta mau monthe ni kurwangi maroria njira ya kithomo tondu ti wega ati mundu athome kuma form 1 form 2 form 3 form 4 ati kithomo giake kina thira bau ni kwaga uhoti koguo mwikari wa Mbeere North mbakura cienyu ciana cia Mbeere North ciarikie cukuru cionage mundu akomonia njira ciana ciarikie cukuru cionage mundu ungi moni otheri wa either TVET kana kuthie thiini wa institution cienge ngurani na kumafa india cienge cia muturire nikenda ukacha kuna muturire ndukaria thina tore tukorete tukiria hau mbere. Thank you bono. Bwana Simon. Ni nathomere varia Makongoro primary na ngithoma ni nathomere irathi cia ndaka na wakira ukona kuaga mai na njare imwe njare no ingi kuwa ruku kuthi kurugirwa kithere no curu twetaga wa kaunge na natumira Makongoro ta representation cia cukuru iria cia Mbeere North nyingauga atiriri as member of parliament undu wa mbere ngwika Mbeere North tumumore irathi cionthe cia ndaka iria cia Mbeere North. Number 2 cukuru cietu cionthe cia Mbeere North tugerie juu chini tuciikire mai na twikire thitima tutume irathi mbega cia ngorofa twikire irathi cietu tiles twikire cukuru cietu cabro twikire cukuru cietu perimeter walls na ngeti tondu ruo kathie cukuru imwe cia kugwetu Mbeere North stie perimeter wall stie ngeti na mwana akithomera environment mbega no twikaga motivated ano avote kuvituka undu wa kairi aciari engi a Mbeere North mathomithagiria ciana ciao day secondary schools thaino aciari marare vangiri 1,300 school fees na kwina o bado mararemererwa kuriva tondu matino voti ucio nini rauga atiriri andu a Mbeere North mwamba kura cienyu ta member of parliament nitukugeria juu chini kithomo kia day secondary school ikorwa kimana gukorwa riu muciari kindu risaragia no uniform theri undu wa mwiso tegi muno second tirano wakandikie 5 overall bursaries kana waririto no overall kithomo ngauga aciari aria mena ciana boarding schools na aria mena ciana universities nitukugeria kuongerera bursaries to give at least each student a minimum of 8,000. Asante sana. Thank you. Toke kwi Reverend Muringi mwana wina ndagika ya kuna nuthu. Thank you. Nini ngwasha na kamweke wakauka ndagika yo mwena nuthu Mbeere ekarie ma Mbeere North ni manzure meri enu 17 ni monie uria indo ciao itwire itamakinyirite mbere ni ngwenda kurumirira uria National Government CDF Act itethetie munjumbe kuruta wira ucio kindu kia mbere ni ngwamba thiini wa 36 applications hold ile cietagwa sensitization seminars niguo mamenya allocation yao iria yukaga thiini wa Mbeere North wanakorwa January ndikethirwe ri kuo igiuka September methirwe mena muvango ucio wega undu akairi ni ati ni ngwithirwa ngiambiriria gwikarana karima wondi icio thawa momenje nevurori nundu agitumi kimwe to improve the inwa manji maria already may existing
manji acio nĩ matethie kwandĩka proposals iria icũthaga mbia kuma kũrĩ bilaterals tondũ twaracima tũthiĩ tweterere mbia cia Ministry of Water na tondũ nĩ expert thĩinĩ wa sourcing of funds ndikatinda ngĩũria mũndũ akũngwata njara niĩ already no akwangathiĩ ngĩkarĩa gĩtĩ ngĩthondeka kamĩtĩ ya kũndraftaga proposal icio kũringana na the core of proposals na ũndũ ũcio ũgatũma andũ aya mandhawa arĩa thĩinĩ wa supplication inyanya mambĩrĩrie gũkũra mũmerio ũrĩa niĩ ngwenda kuma introducer wa avocado ũndũ ũcio wĩngĩ andũ a mũmĩnjĩ nĩ maintroducere kĩndũ gĩretwa growing of dragon fruit niĩ nĩ mũrĩmi wa dragon fruit na nĩ tunda rĩmwe rĩngĩtuĩka alternative to mũgũka growing ĩrũa ĩvrori the same tondũ climatically kũndũ kũu wĩra ũcio guothe nĩ gũtũma andũ acio matonge vau vengĩ nĩ atĩ sorry mbĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa serious nĩ ngwenda kũintroduce nyamũ ĩtagwa value addition through post harvesting technologies. Thank you Reverend. Yes. Thank you. Kithomo thĩinĩ wa mbere north kĩndĩ mũno giving an example ta Kamomo zone our zone ndĩakinya twana 10 tũrĩa tũrathiĩre university nĩ 10 na in the next 5 or so years tũtigakorwo twĩna professionals ta memerekia tamu arimũ nondũ wa kithomo kũthiĩ thĩ kwende na nakorwa nĩ thĩinĩ wa ĩrĩa yetagwa district education board ndio nĩo twambatirie kithomo nĩ thĩinĩ wa timu ĩyo nginya ũkĩthera Chicago boys matwaraga twana magana mairi university other schools icio the school gũtecugurĩte atwaraga cukuru iria nyingĩ ciatwaraga twana university nĩ no menyo ũcio ũrĩa twekire ndio nĩguo ererua mwathi ai Mwinjumbe akũthiĩ gwĩka na nĩgetha kithomo gĩtũ kĩambarare nĩgetha mwana akĩthiĩ cukuru tũkoragwo tũgĩmũkenerera nĩ ngwĩria mo ĩkaruga mbere north no atakwa mũronete manifesto yakwa tondũ manifesto number 1 issue yakwa nĩ manji ma kũrĩma nĩgetha twĩkĩre ũtonga ya kairi nĩ quality education kithomo tugukenera na andu makugwata ngirindi mbega kiria ya kathatu ni utonga wetu uria twina guo thĩinĩ wa mbere north tubote gutumira wega muno tondu twina nginya minerals kuria mbere north no tumika thaino number 3 number 4 ni turete utongoria gukuve na andu ni tubati gukorwa twina mbere east district kana mbere east sub county nigetha utongoria thio bakuve na andu na ici ria security tukoragwo tutinayo ya kathatu ni ya gatano ni infrastructure targeted ati turathondeka barabara niguo ki turathondeka barabara nigetha ageni atu aria mekuria chuka aria mekuria kamba mabote guka maturetere utonga na atu tubote gutwara utonga na kwao kwoguo infrastructure mbere no ibate kuimprove. Asante sana mheshimiwa Mwadi. Thank you. Ngoja turaria horo kithomo kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ no nginya tu secure learners security no nginya tu install cameras atĩ ciana nĩ well secured tondũ ũgekĩra solar cameras mwisho wa mweri ũrarĩva 300 peke yake niĩ gwakwa nĩyo managa nayo and I can be able to monitor everything koguo nĩ twĩci ciana it is able to we can be able to secure them. Number 2 no nginya to minimize mathaa marĩa mwana angĩta tarĩu tũmĩkiciwe cukuru ũrĩa kũngĩvoteka no atwĩnjĩrwa cukuru mbwahũru ĩkorwo ĩna maĩ mayo ĩngĩvota gũtũmĩra vau ũndũ ũcio ĩngĩ no nginya tũgerie mũno relationship ya aciari na arimũ tondũ vau nĩvo thĩna ĩrĩa tĩo vona kĩrathi kĩa ndaka kana andũ ũngĩũka ũkĩrumaga arimũ mbere ya ciana mwarimũ agaoka gũthomithia ũgĩciria no thomithirie na kĩno kana tĩ mũthomithio so no nginya ũkorwo atĩ relationship ĩyo akora varĩ kaũndũ kuona arimũ mavĩtĩtie gĩũka mere marĩ oka ciana itaivo namo aciari ũmera me respect arimũ ciana itaivo ũndũ ũcio ĩngĩ tugerie muno ati rĩrĩa tũrathoma nĩ tũkũvota kũmonitor na kũmonitor ciana ino ũrĩa irathoma na kũmotivate wana kũmotivate arimũ aya niĩ nĩ ngũririkana wega niĩ ngĩthomekwa na motivate muno na form 4 na ena division 1 na ngĩthiĩ Kangaru na ngiuma koguo ici ĩrĩa tũrariava ti ũvoro na atĩ na thĩna ĩrĩa nene ava nĩ mbia to nĩguo andũ makiuga atĩ mwari mũciari arega gũtwara atĩ mwana cukuru atĩ amatwe ũrĩa mwamatate na gĩthomo kĩa free koguo thirikari tũkũrete 2027 tondũ thaa ino nĩ ambassador
na ambassador ni mwanene wacio 2027 kithomo gigatuika gikiamana wajana igithoma cionthe. Thank you mheshimiwa. Tudie kwe kamusikiri wanawenda gikaya kwi muna nuthu irambia daino. Nyie nita mujumbe wa Mbere North kana kamusikiri na mbita wa kamusikiri ndo akuthii na kamusikiri wa kau na nita product ya education because a professional ya massive engineer na mbere ni thomithitio ni bangi itagwa African Development Bank ni sponsored because to nari nindi na undu wa mbere ni ngiteterera muno na icio twina cio muno na team basari twana ngive wa basari ya 5,000 igitiga cingi 10 gutundu basari gutethetie ava une tukiroria nginya 2027 ati nginya 2027 ni twenderea basari ni twenderea na tutam ya basari kana twenderea na mwena wingi wa kiria wa free education na to mwaci mwakarisi auga nyi ndina mwena wa mwena wa karisi but na mwena wetu wa Savina tuko Savina party ile tongoretwe ni president the 6th president Jimmy Wanjigi ura turauga ati after 2027 ati kithomo ni free education ni free health center na waigwa gukorora tu karisia gukorora akithia akimundu acingana mana akinuka mucii guti kuriva nginya ciringi kiungi turaroria thaa riri na mwena iyi kithomo nakio ithaa riri ciana wa cukuru ningi ni kinju chini wa cukuru nekirwa wifi neko gwikira wifi mbia ciigana mwana kathoma mena tablet iraukire nowadays uketha mwana ukuthoma na internet ukethera mwana nginya wakinya environment ya kirathi tariu nowadays kiratura nginya mwana wa Mbere North being a civil engineer no rethera cioro iratandikwa cirapia cioro na BRC ose kirakofwa kiraruta wira uriku koneko kwembole professionalism mwana wa kiria mwana wa Clerk of Works aramara supervise mijengo ya irathi ati mundu akireta andu a moko mayaka irathi kia milioni 3 fundi contract na atumira 200,000. Thank you muno. Yes. Thank you muno. Eto rikiririe. Okay, nie nĩ menda kurikia na ciugo nini peke yake ndikwenda kwaria muno no mbuge nĩ nyambĩrĩria na ati na tungithie kuthurana muthenya ta umuthi ngivituka ningienda atiriri mbere nyambe mbari iguru ria mutongoria uria ukoretwo agitutongoria mwena wa Mbere North uria ukoretwo speaker mundu ucio akorirwe speaker miaka 10 na agikorwo MP miaka 8 atonya gukorwo attorney general miaka evo ta iri achoka akorwo public service akorwo evo mieri 6 riu nie ni ta mujumbe andu aya mamung'ethaniro ni marocindwa biu ni tondu riri andu aya makoretwe ku thirikari iri indeo ya ikuo kathai no kwaganire njuku nie ndagwa ningithie muthenya wa muthi kuthurwa mbere ni kwamba ngitonya thirikari iri point yo ingi mbugi atiriri miaka iyo yonde athanite mwena wa mung'ethaniro miaka 20 ri ni ndui ekite thiini wa Mbere North ni ndui angiuga ni cukuru anavingura ni ndu anavingura gutekindu ekitwa nari kimwe ndarasende mbuge mwena ucio bengi tigandikie ndaracokia kiuria aboke ni gucokia ngirikia ni gucokia ni mandera matha no kunyongerera mwena ucio ingi mbuge atiriri kwari na mucemanio wa miviriga iri itagwa Thagana na Erumbi mwena wa Mbere North bandu betagwa Oasis Hotel riu angikorwo atiriri mwecimiwa Newton Karisi ari kuo mundu uria akiuga atiriri 2017 no arumire kura cia kibuti nigetha ndakabituke kura 11,000 acoka 2022 aruma kura ciingi 14,000 nigetha ndakabituke ringi gwatuika ati thaino no gusupport Newton Karisi undu ucio ingi mbuge atiriri mundu uyu anakara venwa ni speaker mena mwecimiwa ni kibuti ni tondu ri kungituika ati antho isupport yo ingi gakweka ni kumuria maramuria koguo ni ningiuga atiriri ningithurwa overall education kukora kuna thitima nigugikira thitima gucoke ndeka ciaku ni ciathira gucoke guthondekwe maundu mothe arabu riu ndeka ciaku ni ciathira no ndiramenyithio ni tuongerero ndeka cigana ona tigandikie tukwanjiriria mona uyu ciaku ni ciathira twanjiririe ringi mona uyu o mundu egukorwo na ndeka igiri kaundu karia kariririo urenda gukorwo ukihutia na uheane ndumiriri yaku ya muthia o mundu ndagika igiri kuma mona uyu tuthiuruke turikie nawe nyino ambuge ningithurwa ni ta mujumbe ndeto cia irumi ndeto cia thagathaga tigai nacio muracumburanira ki
atongoria na gutiki ndo anaka nginya kivanda mbere nginya kivanda ya gutuma cukuma kionga ya ukaira cukuma rekei twita candidate rekei twije kura gitwe tia gwikara andu na maraja kwira andu ambere ati thurai ngania na tikivanda anaka tendwe hanarutha tendwe uti wanagutura nginya mwigarire wake ndana korwa yari thiini wa mbere riu koguo thiini wa kombo koguo no imbugie andu mambere north vai kura cienyu nita mwana munini miaka 28 miaka 28 ngamutungate nduike ngombo cienyu andu ambere niketha matharo mama monde mukoretwo mugikinyirirwa nikenda maumevo nikenda merereke nikenda kinyururi na ndeto cia kuretagirwo 200 kana 500 mukira gwai ya United Opposition ikiwa aria imbia na hano marareta 200 na UDA arareta 500 kana ngiri ukivuthira milioni 500 wetia gite kia mumbuge kirio kurigwa milioni 10 thiini wa mwaka umwe na nuthu kweli realistic ni mureka kivoto ndugeka mathabu menyu ikai mathabu waro andu ambere nda muthaitha murorie rucio thaino na murorie rucio roku nikenda twiruto kombo ri twirwire na ruvio na njura na tugiuka kwiwe mundusikeneta Simon wana wina ndagika cia kwirambiriria thaino mwingi wa kuria mbere north undu cio wa mwanya makiria no rio ngituma nginyagia mavote gugwitikia na kura ciao thank you muno kari a mbere north nyimo ambagitita member of parliament undu ngwika ni ngureta huduma mashinani nogo ni mbika atiriri twanginya mundu wa umwa kuria kurasa andu aria mengire kirie no atuvingure a satellite office wana korwa ni kundu takathanje twanginya okenginya ciakago ku receive services from the member of parliament and every the same twanginya okenginya ciakago no atuvingure office fau iciara kana kanyombora undu wa kaire ni rauga atiriri ni ngoro ni very open na accountable to the people of Mbeere North ni na avewa million ikana rimwe ya that cia CDF after every 6 months nirimwitaga nyuo ndevo ni mwira ni raverwe million ikana ria that na ndumirite million 70 na million 70 stumbikite 1 2 3 4 iria stigarite ne million 60 twiva mweta andu a Mbeere North tuikarande tukiuga atiriri katutume irathi itira katutume irathi kune kana katweke project yoyote ingitungiona no aivoteke nyindikaya mbesa cianyu cia CDF na ndikaya tondu riri nyindirakunya koguo ndie na mbesa nirathi gucokia ati mwanthura ni ngwiriva na CDF tondu mundu wothe urakunya andu a Mbeere North mundu ucio twamuvagiti undu wa mbere ageka tariki 28 atonya mbungere ni gwicokeria mbesa icio na ni mwiri andu a Mbeere North wacha to avoid let's avoid andu aria onthe maraturetera siasa cia mbara na ngui tuthure kiongozi wa thayo kiongozi utarumanaga tondu riri ciana cietu citingi kura cikionaga ati viongozi aria tuthurite no arumane no aetane kindu kionthe eka that is not the example we want to set to our children na muvoya kura cienyu na gitio Waiharo Simon tariki 27 mukamba kura cienyu asante sana Reverend kana ugithina mbere na ndagika ciaku igiri ungirona arume aria mari haha ndikaniro na hatire na mutumia ona umwe thiini wa ndagika ciaku igiri renda ugerie gututariria makinya mari ugukinyukia gukiria atumia thiini wa utongoria na nginya biashara to tari tungirora inyu aria muri haha aria marahurana giturwo kiu gutire na mutumia ona umwe thank you kiuria kiu auria kavinda kara kagirire iyo ni mwe ya kathatu thiini wa agenda yakwa thiini wa manifesto kindu kia mbere kiria ngwenda gwika uvoro konie Mbeere North thiini wa National Government CDF Constituent Development Fund Act ni ugite ati munjumbe akaria giti ni wagirwe kuroria itena ci andu aria onthe me kundu kuu makiria atumia na nikio itumika miterio kuthura ena representation ya atumia a certain percentage
na atumia thĩinĩ wa mũbango wakwa ũrĩa mbangĩte nĩ gũkoragwo kwĩna mbia cia atumia either thĩinĩ wa mainstream government ministries na nĩ kũrĩ mbia cia atumia thĩinĩ wa bilateral. Undu wa mbere ngwoca nĩ ngwenda gũturĩnia atumia kana gũsensitize atumia through capacity building seminars nĩguo mavote kwĩthĩrwa makĩmenya mbeca iria makuorivaĩte kũgwatana irĩkũ. Undu ũrĩa wĩngĩ nĩ kũimisha atumia methwe me ikundi ĩrĩ legally registered. No ũndũ mũndũ ũrĩa ũtegĩkundi ĩrĩ legally registered mũndũ ũcio ndangĩ access mbeca cia bilateral, ndangĩvota gũtethua na mbeca cia kwandĩkĩrwa proposal. Na nĩkĩo gĩtũmia atumia etũ thĩinĩ wa supplication 36 nĩngwa identify all existing legal women groups iria registered, even the Moribad kana iria ithiĩte ikuĩte nĩ ũndũ wa gũtura support nĩguo nĩ mathomithie ũrĩa mekũvota kwĩthĩrwa magĩ access mbeca thĩinĩ wa thirikari kũrĩ mbeca cia atumia na kũrĩ thĩinĩ wa mbeca cia bilateral iria iciĩkagĩrwa ciũkaga through call for proposal. Na andũ etũ matici ũguo mece atĩ mbeca no aciũkire kwĩ thirikari, na ikĩo tũmio kuona ũrimũ wa kwĩrwo atĩ mwauma thirikari mũkathĩna niĩ nĩ mandĩkagĩra atumia proposal. I can be confidently say mbere nothi ngaruta wĩra ũcio ndekũria kũgwatwa njara na atumia nĩ mekũvaindĩka atumia nthurani. Ndagĩka ciaku nĩ ciathira. Tucokerie kwĩrerwa mwathi wĩna ndagĩka ciaku ũgĩitumagĩra na kĩrĩa ũrenda gũkinyanĩria kwĩ mũingĩ wa kũria mbere north. Mwĩkarĩrwo wende kũmenya rĩngĩ watonya kũrĩa mbunge nĩ mawatho marĩ kũngereta na nĩ watho ũrĩkũ ũcio ũrenda gũgacukuma ũngĩteithia mũingĩ wa mbere north ũgĩtumagĩra ciaku igĩrĩ. Thank you no ndwakĩũria kĩu nĩ ngwenda kũmenyithia mwĩkari wa mbere north watho ũrĩa tũkinyĩrĩtie mũno na ũrĩa ngakorwo nĩ wa gũcenjia we wa number 1 nĩ watho ũrĩa ũkoniĩ na mining kana minerals law kũrĩa mbere tondũ nĩ wamende minerals iria ikũrĩa gwetũ mbere ivote gũtũteithia tũvote gũtetheka nacio kavindarĩ gaka nĩgetha ũrĩa kathi kavindarĩ gaka nĩ kuona mawatho mau mekara ũguo mbere no tũtigatetheka na ũtonga ũrĩa twĩnaguo kũrĩa. That will be my first law ya kũthiĩ kũmodify nĩgetha ũvote gũteithia mwĩkari wa mbere north. Ngĩraga mwĩkari wa mbere north still nĩ ngwenda anthura nĩgetha tũvote kũrete kũratia mbeca gũkorwo gũtĩmu mwĩkari wa mbere north ugakoragwo atĩ ndarabota kũruta biacara ĩrĩa abatiĩ kũruta na ũndũ wa wagi wa mbeca. Nĩ tũratie NGOs other partners mangĩtũretere mbeca cia nĩgetha tũkorwo twĩna socio-economic empowerment kwĩ ikundi na nginya kwĩ andũ binafsi nĩgetha wĩthĩrwa mũndũ ka talent karĩa avetwe kana kaendia karĩa ka biacara enako nĩ ũkũbata gũgatũmĩra. Mwĩkari wa mbere north nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kwĩ ngĩthoma kĩrathi gĩakwa gĩa PhD kwĩ kaũndũ no nerirwo getagwa stakeholder syndrome atĩ mũndũ no kinyagĩrĩrua nginya agĩtĩkĩra akĩrika gwĩtĩkĩra ũrĩa ũmũkinyĩrĩrĩtie tũtigakinyĩrĩrue na mbeca atĩ tũthurane na ũndũ wa mbeca. Tariki 27 tũtikathurane na ũrĩa ũtũvete mbeca tondũ mbeca icio wana tũngĩthurana na mwena ũkoniĩ mbeca nĩ kũmina nĩ tũthurana na ciringi 500 kana 1,000 kana 2,000 tũvetwe tũcoke tũmĩre mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe tũvote gũkorwo twĩ sopa tũkĩthiĩ kũthurana tũratie mũtongoria ũrĩa ũngĩtũretere manji mũtongoria ũrĩa ũngĩtũretere ũngĩthondeka kĩthomo mũtongoria ũrĩa ũngĩtũretere mbeca icio cia biacara mũtongoria ũrĩa ũngĩratia ũtonga wetũ mũtongoria ũrĩa ũngĩtũretere infrastructure. Thank you mũno. Mheshimiwa Kariuki kuringana na watho wa igoti kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkinya mũthia kana gĩgĩthira mweri wa gatandatũ mwaka twerekeire. Kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka harĩ ũheani wa basarĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ kũrĩa matũũra-inĩ na nĩ kũrĩa andũ makoretwo makĩendekithia atĩ ona ũheani wa basarĩ ũrũgamio tondũ ndũkoretwo ũkĩheanwo na kĩmenyano. Mũtaratara ũcio ũngĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ ũngĩũtabania na njĩra ĩhana atĩa ĩna kĩhoto na thutha ũcio thutha wa kĩgĩna kĩa NGCDF gũkinya mũthia nĩ maũndũ marĩkũ mũmbunge arĩkaga nĩgetha atungatĩre mũingĩ ũrĩa wa mũthura? Kĩndũ kĩa mbere NCDF nĩ watho wanokĩragwa nũkũra thaa ino hĩvo no kathiĩ kũra still tĩkwa mũmbunge atakaruta wĩra tondũ in fact atakwarigwo wĩra wake nĩ ngore mwanake gũtũma iguano makiuga ngo tarĩ thirikari tũruta wĩra ngo rĩnja tũruta wĩra nĩ tondũ matiramenya wĩra wao. So
na nikio kiratuma igwa tukiwa 2027 turenda kithomo kia mana twauma kithomo kia mana uvoro wa bazari ni twekia but tondo iri vo nikio kiratuma mbuga move it from 40 to 60%. Nigetha ngoro ene na 69 million mbere ya mwatho cio wauka kanyambe ninge ndaraja na ukinyira nigetha menyora ngwikana naguo undu cio wingi ningwenda kwira andu nimere wegwe manthura atisha ninguthua nayo guta indi kurwa nayo nigetha njokeru NHIF ire atene ne tonde tuvavota kasha ati ndirari thaino ndirariva na yathi kuriva mundu uri ori wirari arariva pa man na mundu uri urari mia mugundari akirivua mbia cia mwaka mugima na turivirwa bill koguo kabato coketie NHIF ire atene njioke ni mathondekere kuria ngumarutira mbiwa na ongia cia kune marivagire mbia undu cio wingi niete kwa nirarwa na mundu wothe kuria ngirugama nyine nirarwa na mbia cia ruto icio ni achindana nacio to niguo ciititwe une amera ni marie na marie na makai mairi na makiongagirwa mbere atuvinga kioski undu cio wingi kuri na thitima ino thirikari ukite kivenagia andu na kinya kuna one ngomenya uria ngwikana nayo ni tondu tari itugi iteto ku barabara yakwa no akwa irarua ne mbura ne mararemino ni kuria maraitwarite mamenya riu ni machindirwa na matina batana ndeka cia kuna ciathira thengio muno kamusikiri we mbeu mbithi na nuronania uthi wa mbeu mbithi makiria kioneki giaku kwi mbeu mbithi kuria mwena wa Mbere North ni kiriko na gatagati ka watho wa nawe uria wakinya kuria mbunge ugakorwo kirita kioneki giakwa kwi mbeu mbithi ta riu nyineta moyuthi neta moyuthi ithari neta moyuthi neka civil engineer ni murugamu na mbeu mbithi kana ayuthi makiria 50 andu akuria Mbere North ni meci tondu taga mawira ma minjengo ithari mandikite anake makiria 50 aramara na makonyo kuma na wira uri wakwa na kindu kia mbere kuthi kurwira kuria njeci kana mbeu mbithi ne kumaunganisha na kiundi mbote kumanyitithia mbia cia Uwezo Fund ikundi cigana ona andu makinyita ikundi andu 10 ngimaba mbia cia Uwezo Fund ngimaorganize ura makunyita mutumba wao kuria gikomba makamaige biashara ngimaorganize ura makugura ng'ombe ciao makamageria kuria mendagie ugu nu ndenda kuthie kuteterera ayuthi kana njeci mbithi kuriu na andu amboda mbonda na onge manyitanithia mbote mbire cia Uwezo Fund ciumaga mbote kumanyitithia makoma kirani business ciao kana biashara ciao munda gose nduthi aruni acokia taboto noregire we ne kuriva njoke nyitire atumia tono nio ene nio kiumo kia maundu monthe nio matunyitirite nio matuciarite atumia ne manyitithia ikundi ngoro nge maembawa kana nge manyitirira maige biashara maturi mavote kurima no rimwa wa mianira ingi yonthe na undu wa kathatu naguo njoke ngoro ngitetera undu wiye mbasari undu wiye kithomo ugo ndagwetete na gwatari motion tari ugo ngathurwa ngakoni ni front line ko fight motion iyo ya mbia ciumaga turesari ikiti kwa CDF ikiti kwa mwana direct kithomo gituike kia mana tutigakorwo mbia irauma kiria ikiambia kura gukatagatiri kuni unengi boya ayakaria Mbere North we wathura ka musikiri kithomo ne kia mana lami wa muchuko wina lami wa muchuko kuna thitima wa vandu ngatigana no wa mucino wa tonya manji yes kacia kune ciathira na tukirikia ndeka cia kuigire okay nie mbuge undu wa mbere undu uria ngwika nundu very simple barabara ya Gikuyari Karambari kirie mugwanjogu ithiete kinye ciara iyo ni mbakikisha ni ekirwa rami yarikia gwikirwa rami ni ngwenda mathibitari ma pungirendwe thibitari ya mbere ya ngwenda ya pungirendwe twike level 3 ni akirie ni remote area na kwenjoka mundu arumitwe ni njoka akirumirwa kirie akiuga akinye ciara mundu ucio akoragwa imbite mwiri mugima kana agikua mundu angithie kuvanga ciarire kirie ndangiciara ni tondu kugutena maternity ni gutire riu mundu no aciarire kinya nduthire ni tondu barabara ni njogu ni ngwakikisha ya kwamba barabara athondekwa thibitari akirie ni kwa pungirendwa undu ucio ingi mbuge ya pungirendwa tu level 3 ni gukora kuna ndagitari at least ndagitari umwe no ravota gukupa utiri tondu kundu kuria te kwati andu marwaranga muno ni andu ni manyunya githunju riu andu aria
nä megwä atia ndagitari umwe no avote thaa ino kirie guti ndagitari ni arutwo tu ma university macaga kuthondeka aria arwaru aya undu ucio wingi mbugi atiriri ni ngurwa no thini thiini wa mbere north uthini wa mbere north ukathira mai mauka andu makirima ndeto icio ni ikorwa twathirania nacio ndeto cio thini undu ucio wingi ngirikiriria mbugi atiriri nie kithomo na thomire na mbeca cia mugukwa tora na mwirire kwendia ngena na kwendia maundu mengi ni mbakikisha ciana cia mbere north cionthe wa mundu wonthe uthomaga no kuona kanyamu twitaga mbasari andu maragua ni kathire no umuthi ungi kathiria ngiri ire igiro nengagira mucia taru nende bagiraga sister gakwa siringi ngiri 1,500 wa tamu negwa mweshimiwa vale auga ko mbasari cia nenganiwe veki no thani ni tondu nyie nende bagira sister yakwa ucio ni maveni aya vau vengi mbugi atiriri na ni tondu ni turona uria kuvana tigani turugame na thirikari na ni na auga wa muthende tosha ndeka undu kengi arauga muthende tosha akirugamaga giti thengi muno tukinyie hau kuma na mathaa ahoraniria ria tumana guku studio ria othe mahonera gituro kia ubungi kia mbere north tukamucokeria ngatho cia mwanya na thiko iria ciatigara cia kuhura kambeini ndina mani mugukorwo mukigaciriria thayo nigetha githurano giako kirigia thayo muthenya ucio kura igeikio thutha ucio nginya maumirira makianirirwo gwakorwo na thayo tondu thayo niguo turabatara nigetha bururi ukorwo ugikura o mwe wanyu tukamucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ hamwe na aria mauma na ithuĩ guku studio no ihurire karuhe tukirikia asanteni sana ngatho cia mwanya tukinyie hau ni ria kwaritwa ni Muriuki wa Mucoki kuma ceceni ya Inoro TV na wanani no ngatho nyingi na korongi gucokeria wakorwo gituthikiriria kuria Kamemeri kawe Mwaro FM na nginyagia avurani aria makorwo magikinya guku mwikari wa county ya Embu mwikari wa kuria mbere north guku ni kugwetu mucie twigire tukore tukitigirira kwina thayo urumwe na wa mundu agatua etua yake kulingana na wendi wake na tuonde tukinakorwo tukiga thayo ni wega muno mwe avuraniri mwakorwo mugikinya muthenya wa mundu ni wega muthikiriria ndu akorwo giturumiriria ngakorwo ngikwendithiria utuku Mwaro rito riakwa ni Wanja Wanjiru tukaba tukire ukinya hau tukinyete wona twacokereria tuthimukiro ringi wa studio wa Karura wa Nyoto athina mbere na mohoro